thutha ndigeriganirwo rĩrĩa ndonaga ta wathiganĩirie ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ũhũndũrĩte muoroto wa ciara iria cianjorotaga cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakwĩte ngoro ndarora kona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ nĩno ya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩkũmenya mahoya ndĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie nĩmenyete Ngai wakwa wĩ mũigua tha kuona andũ anyitanĩire na menyitwo twaikarire ndundu yao ya kĩũnũhu na matiakũiguithirie ũndiganĩrie ndĩ mũkenu nĩkũmenya we Ngai ndũrĩ mwaganu gũtũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana gũtũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie etagwo Bishop Ben rwetagwo rĩu nĩnyonete na rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria no twende na njĩra ndaya rũkorwo rwĩ wĩira wako nĩ Saturday ya tariki 29 Saturday ya mwisho ya mweri ũyũ wa November thaa 3 mũthikĩrĩria na dakika 58 kana thaa 4 ĩtigĩtie dakika 2 peke yake katho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM session ya kukona
haria hothe uri ngeithi cia mwanya. How are you? Good evening to you. We mwega wa mathaa amwathani agocwo watinda atia ni utindite thayo. Thank you so much. Ari kuma thaa ici kama kawaida githakia na kinya haha na muno munya wa Saturday kora githakia hutia mundu mathaa mako memere karamu gaku na kindu gitagwo Bible yaku na ifuku icio nicio fataraga niguo kaingira thini wa hutia mundu University. In the meantime, at live amana wa Facebook page ito itago Inoro FM, YouTube to live Inoro FM, TikTok Inoro FM, nyodo amana wa WhatsApp channel na Inoro FM ko gothe muthikiriria guthoka tweke murata witu to gwatu thie kure gwatu 989 na kunumena wa SMS iteka register tukiamukira mohoro ma thainya reke tumenye we teraire hutia mundu we mwena uri ko 22989 abredaya nganga wa joroge haha na nganga wa joroge haha okanyodo wa mohoro ma thainya reke tumenye gwatida Kenya na Korea na Kenya tugicokereria ikoroge githakia hutia mundu wa kariri na Mankush 22989 rorege ko tugone mwena wa SMS twaririe twire watida atia no twire we teraire hutia mundu we mwena uriku akire thainya cia hwaine. Good evening ngokuni kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe na tondu turaingira githaa-ini kia mohoro twi mohoro-ini reke tukotoke matha kondo gwetagwo Changamkia Krisi igukwa hotani ne aingi muno no twende tukirikia githaa kia hutia mundu tukonwe tugutugana ciringi 10,000 ikinya ria kuno rimwe tu kumenya Inoro kurithania wega na tangathi ayo coke uthie thimu-ini yaku hura *236 *2 hash *236 *2 hash okorio ciuria huthu muno cieigie Inoro FM okorio nacokia icio ni point igana rimwe gucokia maita maingi ukunengere mweke waku wa kumana ciringi 10,000 tukirikia githaa kia hutia mundu *236 *2 hash ciuria huthu tugo ni Inoro FM na Christmas ni thaa inya. Inoro hwaine IBC kuorotwo ni kundira maitho ciiko cia wagarari wa watho hindi ithurano nini. President Ruto kuga ndaracoka na thutha mubango-ini wa kugacirithia githomo bururi-ini na thirikari kuga ni gutia mwerekera wa igoti wa kuhotomia marihi kuri arimi a kahua na njira ya imwe kwa imwe. Pesa ambazo tunatumia katika research and development ni karibu shilingi bilioni 120, but we are going to increase that budget to 200 billion shillings. Nituramakire muno ni undu wa Gunism na siasa yo ni hetoke ni mahinda. Gunism yahuthikaga tene hindi ya KANU na maundu macio turirikania hindi ya Muroro. Ciana citu ni ituikaga exposed na maundu maganu ni tondu hindi yo niguo andu matukanaga kuma kundu na kundu na The problem is we have people who are wearing party colors and they are bribing people so that they can divert the will of the people. This ya matawa niyo ihakuhe tondu the fact ni ati town ino ni nini. Orara distance ya kiruta 500 meters urakora tawa. Wona wakora tawa ri na flow ya ngari uri ikoragwo i town ino depending town ni nini ri. Thaa inya cia utuko mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guoko ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meyane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyiriirie wiheani wa thirikari yake hari kugacirithia miako ya mathukuru niguo gutigirira arutwo mari na thukuru njega cia guthomera. Oigite niguo bururi ukinya ikiro cia mabũrũri maria mathiĩte na mbere thĩinĩ wa thĩ ni nginya wĩkĩrĩre gĩthomo niguo gukorwo na ataaramu a kũigana kũruta wĩra honge-inĩ itiganĩte. Amwe na uguo ni atarĩirie bata wa gwĩkĩrĩra ũthuthuria na ũthundũri ũrĩa ũgũteithia bururi gũtacokia makinya ma ũthii wa na mbere. Kwaragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna arahĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũthuthuria, ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na ũthundũri, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa bajeti thĩinĩ wa sekta ya ũthuthuria wa science. Pesa ambazo tunatumia katika research and development ni karibu shilingi bilioni 120, but we are going to increase that budget to 200 billion shillings so that we can enhance the place of science, technology, research and development. President akiuga ũyũ nĩ mwerekera ũkũgacĩrithia ũthundũri na ũkũria wa teknolojĩ ya kĩrĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtonga wa ũũgĩ wa andũ na ũrĩa ũrabatarania na nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinyĩre ikĩro cia mabũrũri marĩa makũrĩte thĩinĩ wa thĩ. Kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Aheanĩte ndeto ĩno icera-inĩ rĩake rĩa kũrugũria mwaka wa thukuru wa airĩtu wa Yusuf Haji mwena wa Ijara kaunti ya Garissa, akiuga no nginyagia bũrũri ũhĩmbĩria mathomo ma science, technology na ũthuthuria rungu rwa mũtaratara wa STEM. Tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year kusomesha watoto wetu wote. Nĩatũgĩrĩtie itemi rĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF harĩ kũnyitĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo, akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩguo kĩgacĩrithie sekta ya gĩthomo ona makĩria. It is the fund that has made a difference in availing education infrastructure and facilities and bursaries for all our children in every part of the Republic of Kenya. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Machakos Francis Mwagagi akĩhithũria wagi wa kĩgĩna kĩiganu rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotometie kĩoneki kĩa bũrũri wa Kenya kũgacĩrithia ũkũria wa ũthii wa na mbere wa kĩrĩu. The solution is to ensure, other than supporting higher education and the education in this country, let us also increase financing in our research and development. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire thirikari makĩmĩcũkĩra mahĩtia ma wĩici wa ithurano nini iria ciatabanĩrio mũthenya wa iyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oigĩte thirikari ĩrahũthĩrire maobitha borithi mbatoni ya imwa na cia kũrĩhwo hamwe na ateti amwe kũguoyohia aikia a kura. Nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩorotete thirikari nĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ gũtabania kambĩini icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nake aratumenyithia. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Makueni, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩakomithĩtie thirikari nĩ kĩraugĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa hinya wayo hĩndĩ ya kambĩini na wĩikia wa kura ithurano-inĩ nini na iria irahanĩkire mothe wa Aramithi kiumia gĩkĩ. Watu wanaingia na mandehe na kishindo na madoido and arrogance, kutoa pesa kujigamba kusema sisi ndio serikali, hakuna kitu mtafanya na mambo kama hayo. 600 million means 60 members of parliament. Ile pesa imetumika hapa mbele. Na kĩoria wari minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩarutĩte thirikari mahĩtia nĩ kĩraugĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano icio, agĩkomithia tharĩkĩro kũrĩ Akenya na arĩa marang'ethanĩra na moritũ ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. An incredible misuse of public resources and arrogance that has not been seen recently from government. Mimi nataka kuwashukuru wananchi wa Mbeere North. Niaba yangu na wale wenzangu ambao tuko katika upinzani, mmepigana kwa ujasiri. You have resisted this arrogance. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party Justin Muturi ndanatigwo na thutha akĩorota thirikari nĩ kwagarara ihoto cia Kenya. Muturi akĩruta mũkana wa kwambĩka mĩtaratara ya kĩwatho ya kũregana na wagarari ũcio. Well, the constitution provides that voting shall be by secret ballot and nobody wants to follow that. I'm not giving evidence. We will be providing that evidence. Lakini kwa sababu lazima vita tuendelee kupigana kuhakikisha kuna utawala mzuri, sitasimama maovu ya kitawala.
neuge unyitetwo mbaru ni minister wa tene Mithuka Linturi agitetia kigina gya ciringi milioni 600 iria iratumirirwo hindi ya githurano kiu agiteterithia ati kigina kiu nikingiratumirirwo na njira ya waragania na gukinyaniria uthii wa na mbere gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo. 600 million has been spent kutafuta kiti ya MP. 600 million. In normal circumstances, au nimeomba kura, we spend Karemba Uteti wanatumia kama milioni 10 kutafuta kiti ya constituency. 600 million. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi. Nie Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Honorable Leo Wamuthende Jero has duly been elected as the member of the National Assembly. Kati ya viti 7 ya ubunge na Senate, yote 7 ilishindwa na broad-based government. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election, what does that mean for the credibility of future national elections? Yes, 2027 will come, but let them be informed that Kenya is not Tanzania. Saa hizi ukipata unga imepanda. If the cost of living will go high, it's because of the amount of money that has been utilized in the by-election for Bereno. Because the government broke the bank. Right, kamite ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni orotetwo igicukiro maitia makunira maitho ciiko cia wagarari wa watho hindi ya ithurano nini. Kamite yo yorotetwo ni kuhitukia huraniri amwe aria kamite ya kura na ungumania bururi-ini EACC irekirire nganja wagiriru wao amwe na ugo makamishina amwe kamite-ini yo no maracukagirwo maitia makurutithania wira na ciama imwe cia kiuteti niguo kwenderera ateti amwe na kamite no ikihariria ni undu wa ithurano cia mwaka wa 2027 Kenya marenda irungiriria mirutire wa wira niguo gucokia mwihoko kuri muingi. Mwandiki witu kuria mai-ini Mombatha Francis Madiari na uhoro uyu makiria. Thutha wa ithurano nini gutafanio umuthi wa aramithi, athurimi a ithurano ni meyumiritie na gutugiria wira wa kamite ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC thiini wa ithurano ici. Ballot box seals were publicly verified and ballots were audibly called out. Disputes were recorded in 10% of polling stations observed, but most were resolved at the station level. Police officers were present in all polling stations when counting commenced. Ona kuri uguo mbere ya gutafania ithurano ici nini, kamite ino ni ekorete haceke ni undu wa kuoneka gukorwo mwena wa huraniri aria mari mwena wa thirikari na kuria atongoria kuma mwena wa mbere ya Rugongo maiguikire kumenereria kamite ino ni undu wa kuhitukia amwe a huraniri a giturwa giki matakinyanirie ikiro. Mundu wa Muthende akorwo na bata na kuruga magiti bugagire kuruga mabari yandikithitie. Mundu wa Muthende akorwo ni akorwo na bata kura nikagirwo ni woca kura guku mbere abo guciaka gwe noguo kateguo ungituika andu ina kura ya guku mukagwo ndera kura ya guku ni kuonania ngoro yaku ekure kirivi kuo mundu akiringa nuo aramubitithirie ati hao mamwira ara guku gitiri yoca gwa mana. Amwe noguo IEBC no ikorete haceke ni undu wa kuheana kandarathi cia ucabithia wa maratathi ma uhuri wa kura kuri kambuni iria atongoria amwe maroiga ndikinyanirie ikiro. CEO wa IEBC ambaye mimi nilikuwa katika NADCO, kumbukeni NADCO committee, na tulirecommend huyu mtu Marjan hatua yake asije akakaribia 2027 CEO. Lakini kabla hata hii tume mpya kujua vipi wanaendelea, yeye tayari amefanya direct procurement, ameextend contract ya hii kampuni inaitwa Smartmatic ambayo hata walikatili uamuzi wa mahakama kuu, kumbukeni that time, kufungua open the server walikataa. Ona kuri uguo IEBC igithie na mbere na kwiranira ithurano cia uma na kihoto. No riri kamite ino ya IEBC ni gakinyaniria ithurano cia uma na kihoto mwaka-ini wa 2027. IEBC must enforce strict compliance with assisted voting procedures, including the mandatory administration and documentation of the oath of secrecy in all applicable cases, and must take decisive corrective action against any official found to have facilitated breaches. Adoinya Inoro FM ni Jitago Francis Madi. Itoigire Naikuru kuria atongoria na muingi kaunti-ini ya Naikuru ni makomithitie ngaiga iria cireyumiririe ida ithurano nini icigo-ini ngurani cia bururi moigite ngaiga icio ni iramekirire guoya makiria riri twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027 ni ngaiga iria moigite ni kia kuona gutiri honge o ciothe cia ugitiri iracicomithirie ona thengia ya gutiga andu amwe na kuraro kuma kuria Naikuru. Robert wa Mainari na uhoro uyu makiria. Ukiri munene wa thirikari
ciĩgiĩ ngahĩha no ũhũthĩri wa nyanake hĩndĩ ya ithurano nini mũthenya wa iyo icigo-inĩ cia Malava. Mbere no ũndũ ũmwe na wodi ya Narok ya rũgongo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maguoyohetie Kenya. Makĩria ciĩgiĩ ũgwati ta ũyũ ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027, ũyũ arĩ mũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩwe gĩtau wa Saiba. Nĩtũramakire mũno nĩ ũndũ wa goonism na siasa ĩyo nĩ hetũke nĩ mahinda. Goonism yahũthĩkaga tene hĩndĩ ya KANU na maũndũ macio tũririkania hĩndĩ ya Mlolongo. Tũramakire mũno atĩ the will of the people nĩrakorwo overturned nginya nĩ CS. Na nĩ andũ arĩa matagi gũkorwo involved. Katiba ndagĩ gũkorwo akĩhũra siasa nĩ mocio arathiĩ nginya polling station kũrĩa Malava tũronire thakame ĩgĩitĩka na maũndũ macio rĩ magatũmakia mũno twarora harĩa tũrekeire 2027. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru akĩaga gũikia mũhwa wothe wĩgiĩ ngũĩ na nguraro iria Kenya maragĩire hĩndĩ ya ithurano icio nini na handũ-inĩ hoguo, akĩonekana gũkũngũĩra ũhotani ategwĩcũrania ciĩgiĩ ũhũthĩri wa nyanake gũthagathagia Kenya ithurano-inĩ. Watakuja kuambia one time Kasongo must go. Hakuna kitu kingine watasema, ni watu mafala sana. Kasongo one time must go, hii haiwezi kukusaidia. Niliwaambia watachelewa. Kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja 2027. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Kũringana na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri akiuga ũyũ nĩ mũtugo ũbatiĩ gũkũmithio na njĩra nene, akĩũria Kenya kwaga kuoyanĩra mathanwa nĩ ũndũ wa ũteti. Tigatonye maũndũ-inĩ ma mbara ta rĩu rĩ siasa nĩ ciathira. Arĩa mararũaga we wĩ njirani wa ũyũ na nĩ mũrarũarĩ nũrate moyo ũngĩ na kahiũ rĩ nĩ mũraikia mahigarĩ. Siasa nĩ gathigire rĩu mũrahoyana cukari mũracemania matatu-inĩ ĩmwe mũrathi kanitha-inĩ ĩmwe mũtibũrithie na maũndũ macio. Arĩa marathikana ũmũthĩ ta kũrĩa andũ megũkorwo magĩthikana rĩ marathikana maririkana siasa icio makaigua mĩrĩ yao ĩtarĩ mĩega. Koguo tũhũre siasa ciĩna thayũ. Haha Ngũnjiri akĩorota na njĩra nene nĩnĩmbĩ na njino cia ũteti gatagatĩ-inĩ ga atongoria akiuga gwĩkaguo nĩ ũgwati ũracoka gũcakithania mũingĩ matũra-inĩ. Hoe mũno ũhoro wa Gachagua ũhoro wa irumi na kĩrĩ please itieteithia irumi titeithagia na mũgĩkũyũ wa kawaida ndendaga irumi na hii no ũkorwo nĩkĩo ũrarusire gũcoka kuga atĩ oka Naikuru atĩ Ruto nĩ nyoka ekũraga nyoka na moraga matumbĩ mayo. Ciugo icio ti njega ona Gĩkũyũ na nĩwamenya ona president we mwenye no ndĩramũrĩte onake atige kwĩka atĩa atige kũrumana arumana nĩ haya agenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Embu kũrĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Embu marenda thirikari ĩmateithie na mbegũ na bataraitha nĩguo macokererie mĩgũnda-inĩ yao. Moigĩte irio iria marahandĩte nĩ cirorire kumana na wagi wa mbura nyingĩ, makiuga rĩrĩ kũrĩ na mbura nĩ meharĩirie gũcokereria mĩgũnda-inĩ. Nĩ mwerekero ũrĩa moigĩte gũteithia kũnina ng'aragu ĩrĩa yanagũmĩra icigo imwe cia kaunti ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Makiaria me mĩgũnda yao matũra-inĩ matiganĩte arĩmi na mwingĩ nĩ matarĩrĩtie wagagu wao kumanagia na ũkwa nĩ makũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumanagia na kuonekana irio ciao mĩgũnda rĩtiĩkĩte waro kumanagia na kunyivĩrĩka kwa mbura. Mheshimiwa wetu Cecily Mbarire tafadhali tuletere mbembe tuvande. Wanacio marauga mbembe nĩ Gachagua twene tuonire mbembe nĩ iratũteithia na nĩ tũrenda thirikari ĩtũteithie. Agũkũ Embu County tũcarĩrie mbegũ cia kũvanda nĩgetha mbura yarĩkia kura tũcokererie tondũ iria tũravandĩte nĩ nyũmũ na ikauma kabisa. Rĩu makienda thirikari ya kaunti ya Embu gwatana thirikari nene gwatana na kumateithia na mbegũ rĩngĩ na bataresa nĩguo makande gũcokereria mĩgũnda yao kũrĩa kwĩtane kawaro. Asa mũno thirikari nene na county government ya Embu matũcarĩrie mbegũ na wana bataresa nigetha tuvote kwivanga nundu wa mwaka tukite. Ngenda kodi ya thirikari itikire nundu gukoronekana riwa ni rarite na ni turafoya ngai turona mbura ni kura metikire gutuva mbego cia kuvanda nigetha mbura ingira immediately tutuike akuvanda nigetha tugena irio na tutigatuike akuthinika kavinda gugaukite. No twana kunae wao guo no mathiete kwa makiuga wanario kwina bata ya gutigira arimi ni makwa magitethero ni cienge ingi mavotithia ukwani mavota ukinyanderia urimi wao. No
nundu bembe iria ya gukuranga nevenya ni ukaga ikakuranga nevenya na murimi agatuika wa gutetheka na rira bururi wage na ng'aragu bururi ucio ona ndungiathika nundu andu onthe makwa makiaririria uvoro wa ng'aragu tutige kwaririria uvoro wa mutu no vandire na twina voti twi thirikari yetu ya Kenya. Mwaka muku tungikorwo ati tuona titu nengerwa mbegu cia kuvanda na fertilizer nigetha tucokererie migundari ni gugukorwa mwaka muku naroria nona nwa gukorwo kwina ng'aragu nene muno kuvitukira irio kindu ta mbembe no ivande muno mboco no ivande muno. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Anthony Ndwiga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithuranĩte. Oro ũndũ ũmwe na mohoro maitũ mũthĩ ũyũ wa Jumamothi. Ngatho cia mwanya nĩ gũtindania hamwe na metha itũ ya mohoro rĩu gwendithĩria mahinda mega gũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũtukũ ũrĩ wothe. Rĩu tũgacemania mũthenya wa rũciũ rũcinĩ gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia mũndũ, ceceni hakuhĩ nawe. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya gathoro mũndũ. Hutia mũndũ ndũgetigĩre, wĩna wa Karende wa Ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ. Mũhutie. Hutia mũndũ, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri.
gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Cio na watuire mumete thutha na rĩrĩa atakinyĩte cio na watuire mumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha iye gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano yaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo iye gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye tonyire Samueli ndoke mwana jaya shiro nano kinya ke tonyire Samueli ndonago kwerikana Samueli onago kuma Jehova Samueli ndonago kwerikana Samueli onago kuma Jehova shiro nderie yego kinya ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye unoko kingioneka wenda kindu gya kuririkanwo shiroko unoko kingioneka shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya shiro ngwĩhotora kinya nginye shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya shiro ngwĩhotora kinya nginye unoko ngionekera wenda musi mwega mutumia shiroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyo shiroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyo shiroko unoko ngionekera shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya shiro ngwĩhotora kinya nginye shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya
kwĩhotora nginya nginye. Ni ukiuga atia? Nindi. Ke? Kiudaku. Thikĩrĩria nĩ gĩthũa kĩahutia mũndũ thaa 4 ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 28 ũrĩ mũciĩ ũtuginotana Inooro FM rĩu kuma thaa ici gĩcienda thaa thita cia ũtukũ hutia mũndũ university yambĩrĩrie wega karamu gaku ibuku rĩaku na kĩndũ gĩtagwo Bible icio nocio ũrabatara ucoke ũthiĩ kũrĩa kwa SMS 22989 twĩre watinda atĩa twĩre ũramũkĩra tabarĩra ya hutia mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ. Hena team nene muno live ine itu mwena wa Facebook Inooro FM, hena team nene muno mwena wa YouTube Inooro FM, TikTok kwena group ko Inooro FM. Koguo the muthikiria tugaga ukaguthuka ugatwika murata witu David Gitari githeka sana Slay Queen wa Elbagona, Jimmy Kevin wa Wero, Morris Rosha, mundu etagwo mwari wa Muthoni, Charles Lwaga na mwetagwo GM Masharia egi muno acio ni amwe aria makinyete mwena wa Facebook live ine itu Inooro FM. Na tona twakora muthikiriria kwina mbeca ciaku turauga ici ni citangamkia Chrissy ici ni cia kuma kwa Inooro FM cia gutuga nyondo wa gutwarana na ithwe mwaka uyu wothe urathira wa 2025 Christmas yaku ufangite atia uginengiro ciringi 10,000 reu ni honge kwamuka ukwamite weekend nayo ikoragwo ina maundu maingi na nikio tukwenda wambe urike kwa ugwa tangamkia Chrissy imo-ine yaku hura *236 *2 hash *236 ukorio ciuria huthu muno ciuria ciege Inooro FM no memerekia wayo. For example no urio no kurehagira tabarira ya hagaria urio ni Nyox wa Kata amena Jeff Kuria kana ni Man Kush ukurehagira hagaria Every nego sokia ciuria nyingi sokia kia mbere gia kere gia gatatu niguo points cia kwithie na mbena kwiyomba *236 *2 hash wetagwo kwa changamkia Chrissy Ndiye rajiriria hutia mundu rina gikeno. Okay. Ateriurie mundu no horio. No rehaga hutia mundu. No akarindi mena kamode. Riu no reha kamode ha akiburithia ndu horo wa life. Adagikihota mwendo ucio takiriguo wake. Agitoria. Kamode gatiru kangihota. Kana urio no kurehagira ngogoyo. No kurehagira ati ni gikonyore. kana kama ua kangethe. Ndĩrokire hagĩkonyorera nyingata. Mũthonyore warĩ haha. Nĩkĩ? Ari atango mũtunye cu. Ai. Va. Nĩkĩ? Niĩ ngĩrĩ chonyo. Ai. Ruothe. Niĩ ngorwo ndĩ chonyo akarĩci. Kana nĩ gũkuona Man Kush. Arabu ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ tũtangĩkahutia mũndũ nawe rĩ. Ndũ twekire atĩrĩrĩ. Nitwatonyanire tukiharukana tukiingirana tukimerge na chemistry ri ikiingirana riu ni undehete ati jike hutia mundu na Benjamin Igwandi mumboi wa mbriambu na nindi kamuichunio kamuichaguno nindi kamuichaguno we nayo koera hau urani goera hau gugati riu reke ndimwire aciari manga yothigigera kana na karwimbo hau by the way do karwimbo no muthomu muno no karwimbo is brilliant karwimbo no muthomu muno na ndie ndamenya Njuguna Njuguna wa Wairimu utie mwacemania ndie ndamiti Njuguna no nake ni muthomu pio Njuguna muthomu ya Njuguna ni muthomu no haria riu githomo gia Njuguna ri
Itakiaragirwo nĩ rori rĩmu. Ati mwike hutia mũndũ na mũgĩkũnjo. Hau ibwathari jo Ngai. Joy wa Macharia agĩngũma. Thĩna tũrĩkie hutia mũndũ. Agũtware mwago handũ hetagwo Ashaki. Aya, ndaigana. Joy wa Macharia ena igongona. Tũrathiĩ Ashaki rĩu. Twarĩkia hutia mũndũ no nginya. Na nĩ mambĩrĩrie tiaria Kamonde me kũu, akina Gĩkonyore me kũu, Jeff Kuria nĩ makinyĩte mwena ũcio me kũu wothe. Iyo tũkũrĩkia kwanza tene igĩkinya 5:30. Tũthiĩ. Nĩ gũthiĩ rĩu. Ma ndũkandige. Ũgakene ũkone thĩ ingĩ. Ndũĩ yo kanitha. Niĩ ndĩ wa mwathani. Rĩu rĩ. Otherwise? Mandĩ rĩ. Ĩno. Ĩno. Okay. Nĩ tũrĩaga mbũri. Aha. Harĩa hegwĩtwo Rũmenye. By the way, Monday ya mbere ya every month. Tũrĩaga mbũri. Na ndĩna groove yakwa yumĩte America. Ĩtongoretio nĩ Kim Wanjeri. Na Cui wa Njovi. Na nĩ tũgathiĩ. Na manjũririe plan nĩ ya Rada. Ndamera Rũmenye. Na nĩguo tũgathiĩ. Harĩa ha Chris. Harĩa Gacarage. Harĩa Gacarage. No tũgatinda Monday. Nĩndikire hau rĩu hau nja. Wendo rĩu ĩyo nĩ area yaku ikaraga hau. How do you feel gũikara slums ine? No, Rwaka is not a slum bwana. Nĩ njikara Kicukuru rĩu no. No, Rwaka ti slum, nĩ runda ndogo. Niĩ njũkĩragio nĩ nyoni mũgĩũkĩrio nĩ nduthi. Aca, niĩ kwanza ndiũkĩragio nĩ nduthi handũ. Cui na marigo. Haya nĩ kũrĩ? Okay. Nĩ Ngai. Ngai ona gũkũhotithia umĩte ũthomeire Embu rĩ. Ithomeire Embu niĩ. Na mkũria nyũtigana niĩ. Twambĩrĩria wega ũcoke kũndonya. Coke ũkorwo ũraikara Rwaka rĩ. Irathĩirie Kameo Primary School. PO Box 1359 Embu. Nĩ Ngai. Tondũ ũmũthĩ rĩ. Ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ mũno tondũ ũkĩrĩ mũthomu. Na wagĩkire form 4. Thank you nĩ kwagene gwa acknowledge. What is the meaning of to be health? To be healthy. To be healthy. Nĩ gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, wa ngoro na wa meciria. Koguo ũgima wa mwĩrĩ ti gũtunguha. Aca. Ti gũcekeha. Aca. Hena kĩũndũ kĩngĩ kĩhithe. No family nyingĩ itirĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Matie healthy. They are not, a lot of families are not healthy. Nĩ mocu. Nĩ mocu. No ithuĩ kanitha-inĩ kiugo kũmoca kĩonekaga mũno ũngĩrĩa gĩathĩ ũtetheretie. Ũngĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani ũtetheretie rĩ, kana ũkĩrĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, maandĩko moigaga aingĩ nĩ amocu mwĩrĩ. Ona gũkua. Nĩ serious aingĩ nĩ akuo. Rĩu rĩ twĩna andũ amocu as far as family matters are concerned, na twĩna andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wa family. So me hamwe makĩonekana. Tondũ family citũ nyingĩ rĩ, they are not healthy. Ũrakora mũndũ ũrakora niĩ ndiramenya nĩ gũkũratura. Ira rĩraturagwo nĩ gĩthũri. Iyo ndaharĩtwo. We rĩu. Kana for example. Tiga matharau. Iyo ndaharĩtwo. Pole. Wakirie kũnyitania gĩthũri na kũharwo rĩ. Kũrĩa ũthiaga ũkĩrĩanagia. Cikarega gũkanwo. Cikarega gũkanwo. Ũkorwo mũndũ akora mani ndĩraturwo nĩ mũtwe. Tanjitĩrĩra hanini thiĩ bata mũnene. Ũkarigwo. Mũtwe gũturwo nĩ mũtwe na bata mũnene. Iokĩra. Ciũkanĩra. Ĩno nĩ andũ aingĩ mũno. They are not healthy in the family. No matingĩkwĩra exactly nĩ ha. Matiũĩ. But they don't know. But they are not. They are not healthy. Many families are not healthy. Nĩ ũkora mũthuri aratheca mbũri athĩnjĩre ciana. Akamĩtheca agatũrĩkia tĩri kahiũ gakaingĩra ta ijinya tĩri-inĩ. Nĩ mang'ũrĩ. Tondũ arona narĩ korwo nĩ ng'ania ndatheca ũguo. Na ndiũrio nginya nĩ thirikari. I get you. Ranyita.
aya nĩ kũrĩ angĩ nao mahana ta athuri arĩa mokaga irima-inĩ anake makenja irima rĩa mũndũ ũrathikwo ndikanĩrona athuri meho mokaga na mũkwenjo gũthagũtha hau kũheana instructions gũthagũtha hau harĩa kĩanda harĩa rĩ ithandũkũ rĩtikũhata nĩ ta arĩa mekwenjaga matoima na hakiri nĩo woka na hakiri na ti ateithie ona ũngĩ mũnehari ndangĩingĩra thĩinĩ ndangĩingĩra thĩinĩ no nothing is good to him maitho-inĩ make gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩkagwo wega ithuĩ tene tũgĩthambia indo rĩ nĩ twarĩ na kĩnyamũ gĩetagwo mbaraganya gĩakoragwo riko twekĩraga indo na nĩ tũrĩ na kĩngĩ gĩetagwo kĩhanaga gĩtarũrũ gĩakagwo nja gĩkamba gĩkanĩkwo indo cioma indo ciothe ikanĩkwo cioma rĩ cikeka atĩa nĩ twarĩ no menye ndĩmona wa mwarimũ koguo na mami ahikĩtio nĩ baba kuma Mĩrĩrike na gũcagũrwo gũka Mĩrĩrike umĩte Gatũndũ north it was not a joke ona gũka wĩtarutaga wĩra Nairobi njũĩ no anjĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ ahataga Nairobi no kũruta wĩra gũtũtanga gũkũ nona so what I'm trying to tell you is kwĩna tũnyugunyugunyugu tũingĩ mũno tũrathũkia health ya mũciĩ na by the way rĩ wakarĩndĩ harĩ ũndũ taramenya rĩu ciana nĩ ingĩte thukuru ciĩ holiday na cia Nairobi nĩ ndware gĩcagi me gĩcagi gwa cucu na guka kinya Jayden kinya Jayden Rirai me gwa cucu na Shane na Chanel kinyo na cucu ramete Senior Chanel rero Senior iwa ni marĩtwa mana kũmahana gĩtarũrũ ndareirwo ikanona kuko mutumia ũcio rĩ ena gĩkeno nĩ kuona ciana cia mwarĩ no ti gĩkinyanĩru tondũ ciatigirwo na mĩtu ĩrĩ ya ngima nĩ hau na nyina wa Chanel rĩu nĩwe tũrorete gũkora kũrĩa tũrathiĩ Acaki no gũparambũrĩti agwĩtũrĩra athire ke deposit ciatha na nĩ arera nyina agacio itigĩtie thikũ igĩrĩ mahingũre nĩgetha ningĩ acite thukuru thukuru nĩ dustbin thukuru nyingĩ nĩ dustbin cia ciana nĩkuo ciana iteagwo nĩ aciari nona nake mũthuri rĩ nĩ arori ũramagĩra akĩkota akamagĩra mandĩ makĩroka rũcinĩ rĩu mũthuri wa ũyũ ũrakate ũrĩa tũrĩra anyina Chanel nĩ arera nyina Chanel akagĩra ciana thaa 10 mandĩ ciũke cithambĩte itwarĩtwo thukuru tondũ wendi wake nĩ maikare na nyina wa Chanel matarĩ na ciana baggage they don't own baggage in life igami mado gwĩtũrĩra arĩa angĩ rĩu rĩ nĩ mareheirwo ciana no nĩ gũkombora guko ũyũ akomborete koguo rĩu nginya ndaraumagara tondũ nginya andũ aingĩ a ploti ndamehokete wakora kwĩna macinanang maingĩ mũno thĩinĩ wa family maratũma mũndũ age gũkena na njĩre andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũikara mũikarĩre wĩna gĩkeno kĩo wĩra gwa kaba ũkenere gĩthogoro handũ wa kũrĩrĩra ruda nona na no nyende njũrie athikĩrĩria aitũ tũtanaingĩra programu-inĩ nĩ igana monaga gĩkeno harĩ family ciao 22989 na yakwa tondũ yakwa nĩ yakawaru na nĩ heanaga niĩ yakwa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ 0723 905852 nĩ wonaga gĩkeno gwaku mũciĩ hani hathuri nginya atumia nginya ciana kana nĩ wonaga gĩkeno kwanyu mũciĩ nginya kwanyu tũkĩigua rwĩmbo rũrũ rĩ rũrũ rwa he rwĩmbo terĩga kũhũrĩra na nĩ rũnjakaga mũno rwa mũtumia wĩtagwo Nancy
ndwĩrĩga kũhũrĩra wa Karĩndĩ na ũhoro ũcio nĩ ngũtwara borithi na nĩ ũhũthũ wage gũkinya kĩrĩa Ke ngũhũrĩre Mankush Ashaki ke ngũhũrĩre nĩ ũhũthũ wage gũkinya Ashaki tondũ nĩ ngwaria twarana naniĩ twarana naniĩ baba tũma tondũ wandekia ma niĩ ma ndingĩhota gũthiĩ na twarĩkia ũguo rĩ wa Karĩndĩ ndĩrona ũroka wĩingĩrĩte na niĩ message ciakwa nĩ cianjia kũingĩra o nĩ mambĩrĩria kwandĩka 22989 mũthikĩrĩria we nĩ wonaga gĩkeno gwaku mũciĩ kana kwanyu mũciĩ na ni tarĩu aranjĩra atĩrĩrĩ warea Mũkũrinũ mĩtambo-inĩ na warea Mũkũrinũ ndũĩ nĩ arathikire one of his family members pole sana warea pole sana warea na ĩno ĩngĩ ranjĩra atĩrĩrĩ nimeacha kusikiza ball ni wasikize hatigana mũbira sana wow Gĩthimbo from Limuru na ngai aro mũrathima na mwĩke wega karibu mũno Bishop Geithia wa Karĩndĩ Ndirango farmer Kangari nĩ manjia kwandĩka arĩa rĩu hatarĩ na kĩrĩa rĩ na message rĩ nĩ hahanjĩtie na emo iria ciake cia confirmed na rĩtwa riumaga Paul wa Werũ our family I do not feel happiness etagwo Stavik no I don't see ndanauga no niko lonely yes I think you can see ta mũndũ ũrĩa rĩu ũraiga niko lonely ti atĩ ndarĩ na andũ ao ena andũ ao no kĩrĩa kĩngĩmũkenia rĩ ndarona thĩinĩ wa andũ acio problem nene ũkĩhũra rwĩmbo rũu rũrĩa rĩ nĩ andũ aingĩ maracaria gĩkeno harĩa gĩkeno gĩtarĩ wĩ mũthuri for example wĩ mũthuri ũretha gĩkeno he mũtumia na mũtumia wamũrutĩte kwao na ngoma ciakwa ciothe okire nacio na kĩondo tondũ kwao nakuo kwao rĩ nĩkuo caitani atũrĩkagĩria matumbĩ rĩu gwaku gũkahana atĩa rĩu rĩ okire na matumbĩ mamwe magĩtũrĩkĩra gwaku nona na ti mũru no nĩ egũciarĩire ciana na nĩ mũrerete hamwe no gũciara na ũreri-inĩ wa ciana rĩ ndũrĩ wona gĩkeno ona rĩrĩa ũrathiĩ kũrora gũcaria mwana rĩ ũcaragia mwana wĩna guoya ũmakagio ciana nĩ iraigua ũrĩrĩ nĩ ũragamba nya ũrajonia magudu nya konisinya kuvuata rekatata tari gũcimba ũracimba yani ndũrĩ wakena ndũrĩ wakena you have never got enjoy from your spouse ebu nikwambie 10 good years machozi tupu igua mrembo hiyo ni impossible muigai wa Gatanga kwetu hakunaga tumezaliwa tukiwa 7 but hatujawahi erewana Jimmy from Dago Masha wago igwa mthika arauga atiriri thayo tuwonagira view sasa no have never seen happiness in our home because parents are ever not from the same page they're not from the same page mundu etagwo Wambuye kundu gutagwo Laikipia ri arauga hi Ruth na Mankush niĩ nyonaga gĩkeno family-inĩ itũ no kaĩ kũrĩa ndahikire ma nĩ tarĩ kuo ngoma ekagĩra somasoti na hĩndĩ ndahandĩte minji kĩnarĩ mĩro wakwa gĩthiĩ gũciarwo mĩro wakwa ciarirwo kĩenja thibitarĩ rĩu ndarĩ na mwĩhoko mũno atĩ ndathi ndagetha minji icio kĩnarĩ tondũ mayan kwarĩ forester kuo nĩ twaheagwo mĩgũnda mũtitũ-inĩ na ndarĩ na kanuthu eka ngahanda minji ma kĩgondoro ma igakũra wega rĩu ngĩthi kũgetha mũthenya ũyũ nĩgetha ngĩre nyina waru mũthenya ũyũ ngĩre ndakorire njogu nĩguo ikũbundithagĩria twana twacio PE rĩu nĩ kiugo kĩu PE gĩatũma somasoti ciana cia njogu ciekagĩra somasoti mũgoo na hĩndĩ ĩyo ndĩna atumia 4 ngũkĩte nao akũgetha minji na wĩna mwĩhoko nyina wa Waweru akiuma thibitarĩ wakorwo na nĩ ndakomborete mũithikiri wene nĩ ũndũ wa kumĩria minji na gakĩmera hwaĩ-inĩ ndĩroka na mbia nderire atumia acio harai kĩrĩa mũkũhota mũkarĩ tuonekana nĩ tũgũkĩigĩria nuthu ĩka matiĩhũrire ikũnia rĩmwe
no Ngai nĩ mwega mbeca ciao nĩ ciiganĩrire iria ndamarihaga angĩtigwo na ciringi 75 cia gũthiĩ kũruta nyina wa werũ thibitarĩ. John Kamenya na nĩ ahurũkire, Ngai aromũhurukia o harĩa matches niwe waheire wĩra alternative ngenja kĩoro tondũ nginya cioro nĩ wenjete. Nyenjete cioro mũno na ke John Kamenya nĩ ndenjire na brother ciake na mutumia wake rĩu na ciana nĩ maraigua ndathire ngĩkĩenja mũthenya ũyũ ũngĩ ngenja biti 6 itandĩkĩte mũndũ rĩu ndarĩhwo rĩ hwainĩ ũcio rĩ ngĩthiĩ kũgĩra nyina werũ na ndathiĩ rĩ ngĩkorwo nĩ ndigĩtie ngiri mũthũngũ ũrĩa wa reception akĩnjĩra atĩrĩrĩ matingĩ maternity case rĩ ti accidental no mwaka njethe ndakomire hau nja kĩnjabi mũtumia wĩtagwo nyina wa bita warĩ wahĩtũka njabi-inĩ hau mbere nĩ wokire akĩnjĩra mwanake nĩkĩ wenyitanĩria ngĩmũhe story akĩnjĩra ndakũnengirire nĩ ũkandehera njĩtagwo nyina wa bita ngoragwo na kioski harĩa wahĩtũka njabi-inĩ gataũni kau nĩ karariganĩra ũrĩa getagwo akĩhe ngiri na mana ndathiĩ wiki ndathirire itacokerie nyina wa bita ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ we have a lot of problems. In fact, kũringana na SMS yatu nacio haha rĩ. Na tũtirĩ na ũmenye tũtirĩ tũranjia program. Bado tũtirĩ tũranjia program wa Karĩndĩ. Tondũ niĩ ndĩrenda kuonia andũ how to build healthy relationship in the family setup. Taura na Gĩkũyũ. How to build healthy relationship in a family setup. Yeah. Ũrĩa tũngĩthondeka kana twake ngwatanĩro ĩna gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ. That's okay. Na nona na kwenda gũkũra kaũndũ kamwe Karĩndĩ ona mũndũ ũngĩuga gwakwa kwĩna gĩkeno rĩ na nĩ ndĩ gĩkeno rĩ nĩ kũ understand atana understand kĩũria. Atĩ mũndũ ũngĩuga atĩ gwakwa ũkorwo kwega nĩ ngoragwo na gĩkeno ndana understand kĩũria tondũ nĩ ta pastor harĩa mbere kanitha-inĩ auge mũndũ wothe wĩna thĩna no imire haha nĩgetha ndĩmũhoere wone andũ matigĩtwo niĩ ndatiga arĩa othe maimĩra ngore arĩa maikarĩte thĩ ndĩmũria no understand kĩũria ukanyambe ngũhore tondũ we kwanja we wĩna thĩna wa matũ ndũnaigua tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na shikani mshike na kaumocu kau tũrauga kau na nĩko tũracaria mũno ũrĩa gekuma leva kuna furaha niĩ ndirĩ na aciari na sina mtoto ũyũ nĩ kũi ndarĩ na aciari na ndarĩ na mwana nona haya hakuna furaha kamwe hata nasikia kujiua 2 years since mom pass hata chakula ni shida kazi hakuna ni Miriam. Miriam. Na ikoroga ya kushirira Miriam. Ngai witũ arokũiguĩra tha. John kutoka Kagema. Kwetu hakuna furaha juu my brothers wanauzanga kila kitu kwa boma hadi unga wakipata wanauza ya my mom. Haya ũyũ kuma kũrĩa Mũtindo Mũrang'ari aranjĩra atĩrĩrĩ geithia wa Karĩndĩ mũno. Ndageithĩka. Niĩ ona ndĩna karamu na karatathi nyandĩke noti tondũ nini nĩ mũraheana ũhoro wakwa. Tumafundithie tondũ SMS icirĩ tutigĩrĩkia gũthoma ciothe no kĩrĩa iratuonia nĩ rĩrĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na komocu nginya gwaku. Ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria ĩno Mankush ni aje salimia wa Karĩndĩ humu kwetu ni Embu County now 20 years kutoka nizaliwe my dad ni mlevi. Imagine siwezi peleka demu wangu uko home cause huwa ananitukana hadi nikimara niende uko nikimari huyo na thinaga muige anuna cio rĩu nĩ mũriũ na ithe nona no rĩu nani no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atiga kũthi kũgiĩka mũndũ igua nĩ mũndũ mũgima rĩ nĩ gũtigatigaga aciari tiga kũrehe demu utatigĩte aciari na njĩre demu ciothe harĩa icirĩ especially ihinda rĩrĩ hingĩte thukuru tiga kũhikio nĩ mama's boy atĩ maũndũ mothe arategemera nyina maũndũ mothe arategemera nyina tigana nake
thiucerie mundu utigite aciari to mundu ucio ni aguthite ikorogoca na riu enja ikorogoca but getting somebody who is in the box of the parents of the mother and that guy takes you back in the pocket of the mother and father you are going to suffer. Katuine, thank you. Turacokeria muthikiriria uko ni kwa Inoro FM na ni ceceni yaku nawe no rikane kwina mbeca ciaku cia kindu gitagwo Changamkia Krisi kiheo giaku gia kuma kwa Inoro korio ciuria huthu muno ciegie mucio tuginota na Inoro FM cokira kwagiriire point ciaku ciongerereke oria uragia point nyingi no uo mweke waku wakumana ciringi 10,000 tukirikia ithari riria hutia mundu urathi wongererekete thie thimo-ini yaku hura *236 *2# *236 *2# ugucokia ciuria icio huthu muno urerwo igathini wa draw uko wenu tuko tukihurira thimu tugigwitira mbeca cia Changamkia Krisi *236 *2#. Gai, o gani onenie
Etagwo Nancy wa Kahea rweta gutwarana nanie thabari citu ria tuguthie mawira utuku ria kwenda gutwarira ciana ciaku thukuru ria kwenda guthie kiwanja-ini kia ndege kana airport thie na wigo njira njega thorime njokekeku ya ukuina ina matereba mena wigiriki undu mwega ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store na kana tumeretwo wigo kuri 20425 onawe kuono shaba wigo. Let's go now view sasa muthikiriria riu ni marakurehera ifidi cia guku bururi-ini ifidi cia mathekania blockbusters ona telenovela na uthiomi rwaku na riu no ihotanire kimanjika kia mbeca kugira Jipange na view sasa kwina kimanjika ya ciringi 50,000 cia kwihotana oro muthenya ciringi 500,000 keo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa view sasa riu kugira paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu niyo account number ucoke wikire ciringi 50,000 wirorere content na wamukira point 60 na utagutuika mutani. Subscribe maita maingi otoria kwa hotekeka na oria urerora thenema nyingi noguo wina mweke wa kwihotanira igetekerio na iga telefoni BCLB license number D0000276. Yona SMS yuri hana ni turi mathina no andu aingi matiendaga kwarĩrĩria mathĩna macio na nĩ tũrĩ mathĩna moimĩte kũrĩ arume arĩa matũhikĩtie na nĩ kũrĩ mathĩna moimĩte kũrĩ atumia arĩa tũhikĩtie. Ana mutumia ndona hau anjĩra erwo ahorie marendio macio na ndarĩ kwene egwake mutumia erwo nĩ mũrume atĩa horia redio na hinya no tũthitoro rĩu sitting room agĩtũthikĩria na gathimo gake atũthikĩria na thimũ. Gosh. Na ndanerwo ni muruti wa wira. Na ndanerwo ni neighbor. Ni murume muthuri wake. Uria merito magatigithanio ni gikuo. Kai. Ya. De ndoreriri. De ndoreriri. Ihinda riri rĩa thigũkũ ri. Ni atumia igana mahikite kundu kwina anake ana kana atano. Brothers rĩu cia muthuri waku. O matieranagĩria. No ni marabocwo mathie thigũkũ. We ni Christmas. Kwa mukuru. So no na umataranagiria. Muthuri na mutumia uyu atumia othe mahikire ri matieranagĩria nako ni maranagĩria ri ni mari tukurubu mena miaho eri ni mathuire ana atatu ni mathuire eri umwe ni athuire othe kai anari matiendete omwe na riu ri marathi gutukana na no nginya na marakora mutumia mukuru cucu riu wagire ni kuona gikeno thiini wa ciana ciake acokerwo nĩ mũhũthani ũrĩa ũgũkorwo kũu. Nacio brothers ici imenanĩte o ũguo atumia ao mahana. Ũguo. Nikĩo niĩ Ngai nĩ andeithĩtie. No na gwakwa mũgũnda nĩ ndaitĩirwo nĩ cibũ wa magumu ngũ
nĩ ahũraga side hustle na Ngai amũrathime harĩa arĩ na ndĩmwendete ngĩmwĩtia ngorori ng'ima nĩgetha mũndũ ũngĩ agathayo nyũmba rĩ akie bonfire nja one thayo na kũu ngĩonaga mweri na njata ararĩ hau ũguo ndiũ kanona number 2 rĩ nĩ ciana cigana irakena nĩ tondũ ũrĩa baba wao na mamu wao maikaraga he mũndũ auga haha korwo nĩ bara kuma mũnini ndaiwe na mĩaka 21 ndarĩ aona thayo gatagatĩ ga aciari ake never na menye rĩ ndangĩũka gũikara gwakwa na mũthee nĩ akũrire no ararũa ndangĩũka gũikara gwakwa tondũ maandĩko ma Ngai the only verse in the Bible which have typing error nĩ John chapter 7 verse 53 Johana chapter 7 verse 53 ona ingĩkũnengerwo wone rĩ because ndũĩ nĩ nyenda gũkuonia tũmaũndũ tũmwe thĩinĩ wa Bible na Mrs. Wanjiru wake amarĩ Wanjiru mĩtage Shiro etagwo Shiro Wanjiru wake ama andĩke verse ĩno ndatigĩte akĩnjĩtia verses cia last week no diary okay Wanjiru wake ama rĩu andĩka haha tondũ nake nĩ akorwo ima kĩrĩa kwa Inoro TV kwa Inoro TV Wanjira tuthome rĩrĩ thĩinĩ wa John no menye John nĩ rĩ nginya John marũa ma Johana ma gatatũ koguo rĩu tũrathoma John ĩrĩa ori tũrathoma John ya mbere kana ya kerĩ ũngĩrora rĩ chapter 7 rĩ thoma chapter 7 rĩ chapter 7 nĩ weno thoma verse 53 tarora hatirĩ nĩ nduge rora hatirĩ ĩno no gaharĩ 53 ĩyo nĩ 52 tarora John chapter 8 harĩa igũrũ yambĩrĩirie na verse 53 ũngĩhũthĩra akiri hanini rĩ John chapter 8 ndĩngĩanjia na 53 yambĩrĩirie na 53 no John chapter 7 nĩethirĩire 52 kanyamũ kau 53 rĩ ta karori na nĩ kamarĩtwa matano tu kandĩkĩtwo atĩa Johana mũgwanja mũhari wa 53 nĩ ndaihue ti ndaihu ndauga the verse tathoma verse ĩyo ĩroiga atĩa makĩinũka mũndũ gwake gathirire hau imeisha nĩ ciugo cigana 1 2 3 4 5 cithano peke yake nĩ ciugo ithano makĩinũka mũndũ gwake nao rĩu tondũ nĩ gwakinya Dithemba no kũinũka kwene gũtirĩ mũndũ akũinũka mũndũ kwao mũndũ ekũinũka kwao yũyũ ũrainũka kwao na mami wao na baba wao matirĩ hĩndĩ marĩ matheka maikaranĩtie nĩaga gĩkeno completely ndangĩmisi nginya ndangĩrirĩria ũndũ ũcio ona ndangĩwenda na hanini idimwe twĩ gwakwa marindi rĩ na sorry ndakwĩraga maũndũ maingĩ tukanjoyaga ũguo tondũ noguo gũkĩhana tũrũmanire na ciana tũgĩcera mũgũnda rĩ nĩ ndategire cũwe nena Kenyatha kibahati mbaya aca ndamũtegire ngĩendaga nyone complain akĩgwa mananathi igũrũ tondũ tũhandĩte mananathi marindi agwa rĩ ciana nĩ ciarakarire mũno ikĩrakara okĩra rĩ mũthenya ũngĩ ngĩmwana we ũkandega rũciũ rĩu ningĩ tũgĩthiũrũka kũrĩa mbũri irĩ rĩ akĩndega ngĩgũithia pu no igua niĩ ndĩramũtegire na ndinorio no ciana nĩ irarakarire athomeirwo mathaa 3 akĩragwo nĩ ciana nĩ wehia mũno tondũ ciana ciĩtĩkĩtie baba wao tondũ ciana ciakwa irĩ nini rĩ nĩ ndaciũririe atĩrĩrĩ nĩ cianjũririe atĩrĩrĩ kana ũhũrwo nĩ baba wa Mjoro harĩa twakomborete ha Silvanus Cave no nyenda kuonia andũ tũtiumĩte igũrũ tũgoka thĩ tũgerete makinya marĩa mothe andũ mageraga ndaruta ciana ciakwa magumu rĩ ndokire ngĩkombora nyũmba rĩu ciana cianjũririe atĩ kana ũhũrwo nĩ baba wa Mjoro tondũ baba wa Mjoro rĩ arĩ ndereba ya matatũ ngĩmera niĩ no nyite baba wa Mjoro ndĩmũkũnje ndĩmwĩkĩre birika ya cai njoke birika ĩyo ndĩmĩkĩre ndiramu
ndiramwe njoke ndimitirie maguta njoke ndimitware haria gaikũrũko-inĩ ndimigaragarie athie akĩhĩaga tondũ niĩ ndĩ mũru mũno na ngĩrũga igũrũ ngĩgũithie na nĩndagũthirwo guoko mũno nĩ sturu no aririkana hĩndĩ ya metha-inĩ gũkorwo na tũsturu ndagũthirwo no ciana mũthenya ũyũ ũngĩ ciathiaga thukuru cikĩraga ciana iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa school bus baba ndangĩhũrwo nĩ mũndũ nona rĩu muonete cowe andegete rĩ o rĩu mũthenya ũngĩ rĩ rĩu he mũthingi ndekĩrĩte thĩinĩ wa ciana wa gũcionia nĩ niĩ njogu ya mũciĩ na ndirĩ niĩ no ngũhehenje na ngũtue tutu wa kanyenje now my question is very simple wonetie ciana ciaku wĩ mũndũrũme atĩ kĩrĩa mũno ũngĩhota kũhũra nĩ nyina ima no ndũngĩhota kũhũra baba wa Mjoro ũrĩa wĩria gwaku akorwo wĩna hinya mũno akorwo wĩna hinya mũno na ciana ciakwa ndacionetie banga na thimbũ na cuma yarĩ bedroom gwakwa ngamera ici nĩ cia kũmũgitĩra na kũgitĩra mamu wanyu gũkũ gũtirĩ mũndũ ngĩũka na ngacoka ngĩrĩithia magui no mũthĩ no ndeithagia magui na ngendia andũ marega kũhotha ngendia ngui ndikĩngũire ciana-rĩ nĩ irĩ na mũthingi irenda gwĩkĩrwo no ti wa gũcionia ũrĩa ũngĩhota kũhũra nyina ũngĩenda gũtũra thayũ na ciana cionie ũrĩa wendete nyina niĩ ciana ciakwa ciũĩ nginya ũmũthĩ nĩ mokaga tu on Fridays in most cases rĩrĩa twĩna gwakwa nĩ tũrĩ fellowship ya Friday ya family twarĩkia fellowship nĩ mekĩraga country music mũgathikĩrĩria hau makoiga it's time nĩ maraiga ũguo nĩkĩ ndũgamie nyina mũmũine nĩ tũine ciũĩ ngĩ dance na cowe ti ũkĩhũra na ndĩ bishop na nyina nĩ mama kanisa tũka dance karwĩmbo kahora hau ũguo rĩu nĩ ũndũ wa waganu wakwa rĩ ngahitha mwena ũmwe harĩ ciana rĩu ngeka maũndũ marĩa matagĩrĩ na guoko rĩu ũkaigua njĩtwo ehera thiĩ na kũu wĩkanagia mũndũ atĩa rĩu nĩ ndahutia kĩrĩa kweng ciana hiyo no nĩ cirona gukawe niendete cowe na cowe tũkĩmatiga hau rĩu makĩona TV-rĩ na makerwo na mũgĩthiĩ mũndũ wa mũico kuma gũkũ-rĩ mwĩte guka ahinge nĩ tũmatigaga makĩdiscuss ũrĩa they envy wĩikara o ũguo onao tondũ maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ wakarĩndĩ thĩinĩ wa Psalms hinga Bibilia ũhumburie gatagatĩ ũthimi maratathi ũhumburie gatagatĩ hinga reke ngũthomithie Bible nĩ ũguo ũhumburie gatagatĩ nakinya Isaya njoke na zaka na mbere ndũnahumburie gatagatĩ nĩ ndwara ici ciaku Psalms nĩ thimo Psalms 133 tathoma verse 1 thimo itiwa no not Psalms not Proverbs Psalms rĩu wĩ Proverbs Psalms yetagwo atĩa thaburi no akĩmwathani Jehova Ngai njebuagirio mũndũ ũngĩ angĩhe wa gũthomana na kĩrĩkanĩro thimo nĩ Proverbs thimo ĩtagwo Proverbs Psalms nĩ thaburi Psalms makarĩte nĩ ndoro athikĩrĩria akwa endwa wakarĩndĩ nĩwe wĩta ndoro nyiti ndamũruma thoma verse 1 yugĩte atĩa thaburi igana rĩa 33 kana Psalms 133 ikoiga atĩa mũhari wa mbere ikoiga atĩa nĩ ũhoro mwega atĩ nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno atĩa ũhoro ũcio mwega thĩinĩ waguo wĩna gĩkeno andũ arĩa marĩ hamwe gũikarania o maiguaine wakarĩndĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na ngwĩre ũndũ ũmwe wakarĩndĩ ũtoĩ family yaku nĩ ĩno yacio tũciaranĩirwo family yaku nĩ mwarĩguo mũthoni that's my family ũcio nĩwe family yaku na aya angĩ nĩ acquaintance really they might appear if they have time but Muthoni will be there always for you mwana waku ino amenya niĩ ndarĩkia wĩra haha thaa thita nũ ũkoraga wa mbere kũhũrĩra thimũ wa werũ nĩ Sami Sami nĩwe kĩhinganda nĩwe lastborn nĩ kĩhinganda kĩa nyina
tigi akue mundu mungi tari mehere horo. Let's go on. Nyina waru ndaraigua man kush. Ndaraigua. No ni aigua no amwira Samire nikihingata giake. Samine ujuragia dad. Are you okay? Kamura yes. I'm driving home. So dikurete tikiri I drive. Yeah. I'm driving home. Na ahora no ngumwira. I'm not coming. I'm going to a shack. Yeah, I'm going to a shack. Wakaredi has taken me there. Out. Yeah. Na kenyina rukuhurira njuri atiriri. Ne ndaigua mwagethina wakaredi. Githii mugakene na undigire haha. Tondu tutingethire nawe njikare ngari-ini. Warikia tuthie. Na ndari na uru mutumi ucio ndari na uru kamure ni tondu tukiraga thaa 10 tugithie kanitha Sunday rucini tondu ithu tukinyaga mbere ni ona kaingi ngomaga ngari-ini wamwira ma organize everything mena pastor wakwa mwega muno na thuri iria kanitha avata muno nio maroka kuruta indo thito magaciga kanitha-ini makathondeka haria mbere nigetha riu andu angi magiukari makore gwikwega na Ngai uria wonaga hitho-ini akamariha tondu ndingihota ni ndingihota kumariha ndikanona. What I'm trying to say is kiha gikeno giki gutiri thini wa family citu thaburi igana kana thaburi 133 kiha gikeno ni uhoro mwega atia ona wigikeno atia andu aria mari amwe guikaranagia o maiguaine ni ndo mukenya atia ona wigikeno wakaridi ndira ukuria atiriri tondu twi haha twi nawe ri na twaragia nawe ta guruki twirumwe no ri no ni tuthikiririo ni andu aingi muno no umuthi wina mutwe mwega utangienda guthondeka gikeno ihinda riria thiguku gutiri mundu utangienda everybody na guthinja mburi tikio gikeno guthinja nguku icio tikio gikeno kabaru igarwa nyeni hari wendo gukira ndego ya gitwiro kundu gutari uiguithanio. You get me? Mere man kush. Na andu aitu umuthi wa karindiri matirwarite murimu urabatara gutwarwo thibitari. Asha. Marwarite murimu urabatara Dr. Kuria. Wow, hutia mundu nurse wa karindi. Thank. Madole wani gote. Okay, ndogerio umuthi for the first time. Ndo kejeta ndagitari tawe no kinya ujete nurse. Du ya tukidi iguru nini. Yeah, that's a fact. Tiri mundu rume ukoragwo thi. Yeah. Ona nikio ngwiraga arume tuhikagia airitu anini gutukira. Nigetha riria makora riri ri na ithu tugakorwo turite maitho. No. Kogo tutikona. You get me? Wakaridi. Na nigukwira kaundu. Tariki mundu o wothe atuike ndagitari wakwa kio muthi. Acokie gikeno. For the first time. Mutumia wothe uhitiirio ni murumeri umuthi riu ta ni athondeke ndari ona ona ndari aigua tokuohera mothe ndirakwira Januari ni agacoka ha no kwa ihinda riria December ri ta mutumia wothe ni athondeke ndari akora murume na meidi ndari akora murume na Wanjiru Kiamba tani athondeke uguo na athondeke gutiri tonia muthuri ucio tainira muthuri ucio karwimbo karia ka kuruga ne wanjiare irekana gwikira ngakuo karia kamangere gwikira ngakuo karia kamangere nitaici umbirie tekta mwikirire gakuo kau kamangere gakuo kau kamangere kagoro tareke akuone tareke muthuri gwa kuone uria atari akuona no ni uru muno mutumia guikara na nguo atari na thirari no ni uru by the way ti wega no December no ri tiga
ta mwikirire gakuo kara kunyita utari nayo tondu ona ndiyo ihonagia murimu uriku aga kuona urie Mankus aga gukuona na kwe niki uraina ina mwiri uguo tia kwigutha no amea we gutha uguo microphone ni reka tarekei tweherie urimu ta ya urimu ona uria utekuithia kiorori kana ucine kana ucuria handu akawoya January. Can you make just your family this time? You make your home to be a little heaven. Wow. Yeah. Umuthi gwi tariki 29. Tariki 29. Twaigira December. Twaigira December. Christmas na mambura. Arume ikirai mubuto tu kana turaki. Reke mutumia waku one ni kuruira aruiraga mwira-ini no tiguo ruhana. Make na reke kwire wala Ngai ba mwana ga gweceria gikiro December no nona niko turaigira December taru ithuĩ na atumia itu rucio tugatira kwa twari makanitha tugatira kwa monga waruo na atumia itu na gutire mwana ona monga ciake ni ithigwa cue twi kou na tukaima gwathera tukaima kwa madi Rusini auga thuri meke atia maikiri matari nae natumia maikiri matari nae gutiri mundu ungikua no mutumia wikirire kanini kinene kigi kia moko maraihu ehuhumanitie nginya ona muthuri wake ndari ona akiinaina na kwahoteka wikire short dress one maguru let's be serious. Umenya niturono ni andu akiri tu TV online adona ni mwana ora ndeko awa tuikarite na mucoka mumenye ndirainuka nyina ero ndiratwarwo acaki akarinde acirika akwa hare othe muri Pastor Baba Twin mugejaga rucio mamenye acaki na wakari ndorandora ni andi gukite ni ndi hariirie tuthie tugakene maisha Mankus ta gwikurikia tutire ndirarikia ngiromete basi imwe tu ndukandikithia na ihenya uguo maitigitie ndagika 10 Ngai ni ukurite munene Jeff ni onena ku ntukumukora ni acaki na ndukanginyie hari ari niki ni mwana wakwa Jeff ndimarira riinie na mwangi wa nyina wa Heru uria munini ona ni ngire mwari guo munene naigua ani magithio ndagitari kama ugala net ikora ngeithia ni ekirare kana riguo ndirathia acaki ona igua rathia acaki mundu wothe we hana riguo ndirathia acaki ni aningire kiama thimu yako ni 0723 905852 nguikia mafai nikujikia kidu lazima okay nati tinatithire thank you Ngia kurathi Nginya gwikira gwikia veturu maguta ngari duma veturu tareke turoreri utanathie hau urenda guthie ndigathiete thaburi igana ria 28 coka thutha thaburi 128 tathie muhari wa 1 nginya 6 thaburi 128 muthikiriria tatiga uigue thaburi igana ria 28 no haria he koma ugakoma okay haria he full stop ukarugama okay make use of them okay they are very important okay Mankus thaburi igana ria 28 kwambiria muhari wa mbere nginya thie tu nginya haria thire nginya kunjira chapter rathoma chapter yothe gukenari ni mundu wothe mwitigiri Jehova o uria ugeraga njira ciake kiria onogeire na moko maku ri we ni urikiriaga abotige ki kiria onogeire na moko maku ni ati urikaga ni urikiriaga dikanonya weta wakari yes
no rikiriaga wina gikeno tondu ndwa mbere ni wamba weka atia ni wamba wanyita na kä moko-inä maku tarä u gå takä rä andå mena gä keno ta mbere north tondu mena mbia na wamzende ona matirarä na bata na karisi kana wa må thende ta mbeca ta bamĩrĩ ng'ima nĩ yathiĩ mainũka na ta 5,000 mũciĩ na 5,000 mbere no thire tondu kũu kũrarĩ na mbeca wega nĩ gwaitwo mbeca wega kũu nĩ mbeca nyingĩ wega tiũkanona mbeca mũciĩ-rĩ nĩ ikenerwo tia kũrora itigathire tondũ ĩkaa no ithire nawe ũhurũke hena andũ maikaraga na thĩna na mena mbia nĩ aingĩ ona gũkĩrĩ andũ makomeire gĩkondo kĩhana kĩa mwarĩ wa nyina na ngoma na akaunti yake ndĩngĩaga mirioni 2 ũcio no ũgĩ ũrĩrĩ wao na ndũngĩkomeka ndũkomekaga na mena mbia tarĩ marigwo tũkiuga ũhoro wa ndũbĩ makarigwo nĩ kĩĩ kĩu tondũ mehumbĩraga mĩrengetira ya tene ya ciringi 30 na ti kwaga no rĩrĩ mũndũ ikaraga mathaa maingĩ njaga nĩ handũ agĩ gũkũhea thaka mũno gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũgemio torĩrĩ wa mwana mwanagĩrwo gũkoma ũrĩrĩ ũcoretwo ndori gũkũ mĩena no ti marĩrĩ marĩa twakomagĩra hĩndĩ ĩyo twatũrĩte thĩna-inĩ na no kũhoteke December ĩno thengio Steve Nyokavi nĩ aheigana ni njokagĩria Ngai ngatho nĩ kaũndũ kanini ta gaka ka mũndũ ra appreciate mũndũ ndũrĩ kĩndũ amwenderia aca no nĩ ara appreciate ũrĩa ũrauga because somebody who does not respect your time does not respect you. That is dramatic expression by Shakespeare. Manyita karĩndĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba mũikara mekĩte atĩa mendainĩ rĩu haha wacoka waiga atĩrĩrĩ thoma vazi ĩyo ĩngĩ thiĩ na mbere tauga kĩrĩa ũnogeire na moko maku nĩwe ũrĩkĩrĩaga nĩwe ma Ngai ateithie ũkĩrĩe gĩtikanarĩo nĩ pastor agĩũka gũthika na gĩtikanarĩo nĩ andũ a macakaya gĩtikanarĩo nĩ bamĩrĩ cianyu na gĩtikanatũma mũkagwa ingatwo nĩgetha ũtunywo na we ũrarĩ nakĩo na ndũnarĩra gũkena-rĩ nĩwe ũrĩkenaga na gũtũũra-rĩ ũtũũre ona wega ũgũtũũra ona wega mũtumia waku-rĩ egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari wega ũrĩa mũciari mũno ekũu nyũmba yaku thĩinĩ that's joy taigua ĩrarehwo mũciĩ mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno ekũu nyũmba yaku thĩinĩ arũme onako tũtirespectete atumia aitũ December ĩno reke matuĩke respected ciana ciaku nacio-rĩ ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ĩthiũrũkĩirie metha yaku ciana ciaku rĩrĩa cikarĩte metha-inĩ ũguo ithiũrũrũkĩirie Ngai manama ma Ngai reco wa mũciri Ngai akũrathime ciana ciaku akarĩndĩ reke cithiũrũrũkĩirie metha ciane ta mĩtĩyo yahetwo gĩtĩyo mĩtamaiyũ ya mũmerano ithiũrũrũkĩirie metha yaku nawe wĩho don't be an absentee parent ti ciana ciaku irare support so ũyũ nĩ mũthuri ũrerwo nĩkĩra ũhoro wa mũtumia nĩ roho wa ciana onei nĩ taguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova twĩtigĩre Jehova December ĩno thoma Jehova arokũrathima arĩ Zayuni arokũrathima December ĩno Jehova arokũrathima arĩ Zayuni wonage wega wa Jerusalem urona wega wa Jerusalem matuko maku mothe ma gũtũũra muoyo ndukanarware cancer ndukanarware mĩrimũ ĩngĩ ndukanarware ndukanarware ndukone accident ona nĩ ũkuona ciana cia ciana ciaku ona nĩ ũkona ciana ciaku ĩra mũtumia waku ndagĩka ici kana mũthuri waku akona mũrata nĩ tũkona ciana cia ciana citũ niĩ wa karĩndĩ nĩ ngona ciana ciari oero wakwa tũ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte na Ngai ũrĩa ugĩte nĩwe baba Father who is in heaven na ndahenanagia wa karĩndĩ ndahenanagia
niĩ mũndũ etereire nyume thĩ amenye nginya ria hikanie waero wakwa Ũthie. na Wairimũ acamia hike na mandehere twana twao ndĩtuone itarĩ ndĩranjia gwĩthugumĩra akarĩndĩ. This is the joy that I'm talking about. No ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga family ĩtuĩke healthy. Taigua tiriri Mankush. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni James wa Kangari. Wonage wega wa Jerusalem matuko maku mothe ma gũtũra muoyo. Wonage wega wa Jerusalem matuko maku mothe ma gũtũra muoyo. Ona nĩ ũkuona ciana cia ciana ciaku. Ona nĩ ũkuona ciana cia ciana ciaku. Wa Isiraeli. Wa Isiraeli wa Karĩndĩ. Kũrotũra o thayũ. Kũrotũra o thayũ na reke ngwĩre wa Karĩndĩ thayũ rĩ. Thayũ nĩ kaboxi. Thayũ nĩ kaboxi gĩtahi. Thakĩra rwĩmbo. Thayũ nĩ kaboxi gakorwo kaihũrĩte kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda. Thayũ ti kĩndũ kĩmwe. Thayũ nĩ package. Ngai angĩkũhe thayũ thĩinĩ wa kaboxi kau nĩ ũkũruta ũgima wa mwĩrĩ, ũrute mbeca cia kũrera ciana, ũrute thigũkũ, ũrute ngari, ũrute ng'ombe, ũrute mbũri na gatithiraga. Kaboxi kau gatithiraga. Kana gĩkabũ kĩrĩa Jesũ aneanire kĩna mĩgate 5 na ciũngũ 2 itiathiraga. Kana cuba ũrĩa wa maguta mũtumia rirwo athiĩ ahoe nyũngũ ciothe itũra igima. Ndakena nĩ vasio twathoma Thaburi tera Shiro andĩke ndagatũthuma 128 Shiro ajiro wake ama Shiro andĩka Thaburi 128 all the way kuma kĩambĩrĩria nginya harĩa rĩkĩrĩire. Na ndĩrĩ vasi nyingĩ, nĩ vasi 6 tu. It's only 6 verses which have got a lot of revelation. That's heavy, eh? Very deep. No nyita wa Karĩndĩ. Ate nginya nĩ ũkuona ciana kana nĩ ũkuona ciana ciaku. Nĩ atĩa wa Karĩndĩ. Your grandchildren and your great grandchildren. Nĩ ndũkagirie ndĩre niĩ. Ndĩra. Ũtirĩ mũndũ ũranyona twĩ radio-inĩ tũtirĩ TV-inĩ. Twĩ radio-inĩ tũtirĩ TV. Na rĩkorwo gĩkeno gĩkĩ kĩrokinyĩra andũ aitũ othe harĩa marĩ. Arĩa marathikĩrĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ wa Karĩndĩ. Na rĩkorwo makuoti haha. Na mũndũ aigage atĩrĩrĩ. Baba oigĩte atĩrĩrĩ. Tiga kuga nĩ ũkona. Ugaga baba oigĩte atĩrĩrĩ. To nĩwe ũrakwĩra. Baba oigĩte atĩrĩrĩ. Nĩngona ciana cia ciana ciakwa. Na ndahenanagia. Ũkarĩkia na ndahenanagia. Baba itũ ndahenanagia. Ndahenanagia wa Karĩndĩ. Magĩthe nĩ Jerry Bemba JB. Wow. Mwĩre njikirikĩra njikĩenda athiaceki. Akadrimona geria ndina gĩkeno ngĩrĩraga. Kengũire. This is powerful. Rĩu waka mũthengio nĩ kũhe ciringi 3. Nĩ njega wa Karĩndĩ ngũcirogotete kũ kuma gwakwa nginya haha. Mama Gigi arauga salala. Hiyo ni ukweli. Ni kweli. Jenny Guru onake mtambo-inĩ Psalms 128. Ni kweli. Magi Mweshezi na Wanjiko Shiko. Na ndĩmere atĩrĩrĩ. Nĩ baba ugĩte ũguo na ndahenanagia. Mware wa Mbuguzi yule mpole. Nĩ ũkuona ciana cia ciana ciaku. Nĩ ũkuona ciana cia ciana. Mangai tũtirakua. Michael Saruni arauga cokera Mankush. Slay Queen Wild Bagon. Nancy wa Kahea onake akĩrĩ gũkũ. Nancy witũ. Ngai akũrathime mami. Nĩ twĩ ndũgũ. Nĩ ũkona ciana ciaku. Na kwarĩkĩrĩria na kuga kwa Isiraeli. Kwa Isiraeli nĩ kwa andũ arĩa arathime. Kũrotũra thayũ. Na thayũ nĩ package nĩ gakotoni kaihũrĩte kĩrĩa gĩothe mũndũ endaga. Na nĩkĩo Jesũ erire arutwo ake ndamũtigĩra thayũ na ti ũrĩa ũheanagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno. Thayũ ũcio nĩ ũkinye mĩciĩ-inĩ itũ. Thayũ ũcio ũrokinye mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩgetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke healthy. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Get it from me. Get it from me wa Karĩndĩ. It is possible. It is possible. Ngai ndangĩtũiga kuma January. Akinye December. Tukinye December. Acoke atũherithie December. Na nĩ aramenya nĩguo holidays ikoragwo kuo. Gathayũ karĩa ka package rĩ kena ũtonga. Na baba itũ oigĩte atĩrĩrĩ ndĩ mũtongu. Au kwanja njĩrĩte Jesũ Kristo atigirie ũtonga wa ithe igũrũ agĩũka thĩ agĩthĩna nĩgetha nduĩke mũtongu. Nĩ baba ugĩte ũguo na ndahenanagia. Na nginya ũmũthĩ twĩ nawe ndagarũrũkaga. Amen. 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 Kai Ngai agĩkũiga kuma January ũke ũteceke kĩrĩa. Acama. Atĩ ũkoragete atĩ December nĩguo ũrahingĩrwo nyũmba. To ũkorwo ndũrĩ na ka package karĩa ga thayũ. Lina Kate.
Honorable Serafina Kenyanjui. Ima. Andũ makenete ũmũthĩ. Yeni, na no mwaka andũ aitũ magaikaraga na gĩkeno. Wĩra witũ Inoro. And especially program ĩno itũ nawe. Ĩtagwo hutia mũndũ. Ithuĩ tũhutagia mũndũ ngoro. Nona? Tũkahutia mũndũ ngoro. Ndiũ kanona. Rĩu ũyũ ũraiga atĩ pastor, ũyũ anjoire banga Sunday mbere ya mwana na ndirĩ na gĩkeno. Ngai arokũhe gĩkeno. Amũkĩra thayũ. Kapackage kau thĩinĩ wa kapackage kau rĩ hena thayũ. Ũngĩ nake aroiga atĩa? Mankush nĩ Jaribe ba. JB eh? Andĩka guothe. Tũrathikĩrio kũndũ gwĩtagwo Meru Igembe North. Nĩ mwĩtagwo Bernard Muthine Mtwakĩũnga. Nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Mwaka Njogu nĩ ndakuona wa kũrĩa Kĩbĩrĩgu Ngai akũrathime. Tamaga niĩ thomaga message ici ngĩrĩraga. Angũtirĩ mũndũ ũranyona. Niĩ nĩko wangenagia. Nĩ radio Tita TV. Kone TV nĩ ndingĩrĩra. No huto wĩra. Hi Pastor, thanks so much. God bless you. I like that song. Pia watoto wangu wanapenda Nancy. Salimia Mama Muthoni. Mama Muthoni ni mimi. Nimesalimika sana. Mbeca ti cia kũiga wega, nĩ cikũige wega. Manjimi ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mayera. Yaragia mbeca cijiga. Since mom died in 1989, tunaenda mazishi hata saa niko kwa wasasi wapi ntaenda Christmas wapi wabui kutoka Korogosho. Oi. Wabui doka make. Ona John arauga no akona ciana ciake. Ndagũthia. Ndwete nĩ moige ũguo. Nĩ ngona ciana ciakwa. Nĩ ngona ciana ciakwa. Nĩ ngona ciana ciakwa. Ndũngiumagara rĩu ketũ-inĩ rwĩmbo rũrĩa twendete. Tũrũine. Nĩndũramenya nĩ rũrĩkũ? Rũrũ kũnderia maita. Rĩu rĩkia harĩa umane harĩa ũtigarĩte. Nyendete Rũciũ. Nyendete mũirĩtu ũma. Harĩa ũtigarĩte. Na niĩ ndimũĩ na ndiramuona. Na ndiracemania nake. No nĩ nyendete. Ketũ-inĩ rũrũ mũthikĩrĩria. Tagwo Lucy Mwangi. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ nawe ringa kĩama. Angus. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Sakĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio.
kuraika gukano njire onawe kwere no njire mwe kiriga koya no njire ke wendo ngegeta. Asante sana Lucy Mwagi. Umagare baba. Uri. Nyabe jire kama waraneti atiriri. Dagitari. Mwaka ni guthira rathi. Yes, that's a fact. Tutoraneti nake ha. Esiria muno ratugikarani. Jega usipidi. Jega usipidi re. Cio ndiaragia ciake ni muthuri mukuru. Athuri akoro matitengeragia. No nake angeringa kia mari. Ngai ni akumwika manene. Ngai akubwendekera. Yakumwika manene. Ndirithikiriria akwa. Ningenete muno muno muno. Mwaka ni wathira. Na especially hinda rikwaja Inoro TV. Era celebrate miaka 10. Uhoro wa gukorwo guku hinda riu riothe. Ukiruta wira ni Ngai. Amen. Na andu aingi ni maraceria wira makaga. Very true. No ithui Ngai ri. Ni undu wa grace yake. Agatwa chance. Yeah. Very true. We really thank God. Tugacoka tugakorwo na ashirika ega. Ega ashirika. Ati nama muru ni arahota kuhe ciringi 3. 3 wa karidi. Yes. Ithatu. 3 bob. 3 bob. Ngai arona ngoro yaku. Amen. Arona ngoro yaku. Nawe akurathime. Na mwike wega. Murie kirithimathi njega. Murie thiguku njega. Na mundu aririkanage. Vava oigite atiriri. Ni ngona ciana ciakwa. Na vava ndahenanagia. Ndahenanagia. Kiria auga no nginya ahingie. Kiria no nginya ahingie. Ahingie. James Kienji, thank you. Kiria vava oigite ni akuhingia no ahingia ahingie. Na andu aria othe arwaru ndimere vava oigite atiriri ni tondu wa mitunda ya murio Jesu ri you are healed. Ni honaga ni vava ugite na vava ndahenanagia yagikuku muru thangiendia. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Wow. Let thy kingdom come, King of glory. Let your will be done on earth as it is in heaven. Yeah. Give us this day our daily bread. Yeah. Tikanona Ngai ndagituhenia angikorwo kuri thiguku mukuria wega. Amen. Ne dithembe no. And those words are coming from a man of God. Na ndera mundu wothe ugwitikia na mundu wothe ugwitikia ri ni anyandikire ameni. Onako nduri ona kigi gya kuhe nyandikira ameni. Ameni andika ameni kire-ini gitu. SMS 22989. May God bless you, nimesoma 22989. Andika kiugo ameni. Kwani amfikishi sana. Na yo thimu yako ni 0723905852. 0723905852. Wow, man. Eno tukandike ameni. What a wonderful lesson. Eno liga kiama. Be blessed, Daki. Hallelujah. Wow. May God bless you, nimesoma. Catherine Wanyiri. Jado ito mathome wa karidi. Tena andu maroria kwani amfikishi saa 6. Nikiria na yasaki. Mera twathie riri. Thayo night. Hata mimi naomba hivyo. Muriuki starehe kirugo ya Santa. Na umenye turathi ku support one of us. Ni twathie nyondo wa Joy wa Macharia. Nyondo wa Joy wa Macharia. Kereke ithi ku ngangethie. Yes. Thie. Toka hai muthikiria riboti mathe. Muthikiria God bless you. Na hena mundu retwo James Kirago. James Kirago shirikisho 10,000 urona thimu-ini yaku ndukarigwo ni ciako ni ciaku makuria gwa Changamkia Chris James ambaye kurigetie na 421. Congratulations to you. Si hapo sawa? Tuko sawa. Eke we love you. Na ugo twauga kana twero ni man kush ne tokuona kana tukona ciana ciana abotige na vava ndahenanagia na ugite ni ngona ciana ciakwa na vava ndahenanagia Santi. God bless you. Mutikana tere kanitha kuria gwitu Rucio Joy Center tukoragwo haria Kasarani. Woka haria Kasarani ni ugatukora Kasarani umere stage yetagwo maternity kana uigirire stage ni yetagwo maternity haria Kianda View gatiritiri haria karami gathireire
mwena worio ni ukona kanitha witũ wa Joy Center. Muthenya wa rucio ri indu igugi wa Karanja mama wa Murio nake na igongona inene muno hari Ihura Stadium 15 years in the media industry. That's very good. Ona kuno tugathie ndu warata na ndugu na ni ndutete wira nake muno. He's a good man. Ko wa Karanja is a good man. Tugakorwo hari Ihura Stadium na mama wa Murio. Kaya kurathia muthikiriria we love you na rucio tuga bado Joy Center. Ni guthi turathie no ndihoretie thimo. Nawe ni atia maundu maria wikaga ni manene ndungitarĩrĩka Jehova ndungĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga gethambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Joyce wa mama Wigstam Studio Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi Wendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinia ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre kaũndũ ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre kaũndũ mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro oi no wendo waku rathamaka ngoro Philip Warren Image Logistics Doira jatha tawenda toyo waku na ndikĩrenda wona abatithio hanini Doira ndengeronetie na rũhuho ongetha wendo toyo abatige gũthiĩ Doira ndengeronetie na rũhuho ongetha wendo toyo abatige gũthiĩ mwendwa abatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro oi no wendo waku rathamaka ngoro Maina tu bros no redia suma Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi DJ McGeorge in the mix
ndũire nyinĩire ndacindumaine ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abatige gũthiĩ ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abatige gũthiĩ mwendwa abatige gũthiĩ ciawa marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro ũri no wendo waku rathamaka ngoro ndaugire atĩ wendo nĩ ũrirũ no rĩu ngũmwĩra nĩ ũrimũ tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkĩuma atĩ nĩwe tũcemanagia wĩno ngĩmũnyitanĩte Ngai na mata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndigĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Gĩtũmi menyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu DJ Mark George in the mix. Ona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũngĩrageria baby no magoke turithia ngoro nĩkĩo arata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Shani wa Bashani Kai wagĩthaka Ndingĩimagine ũkĩhũrĩra thimũ mathaa maya rĩrĩa ngĩkomete horerete we ũgathũkĩria mudi kaĩ wendaga atĩa ndangarie no ũtarĩ mũtwe mwega nĩ watuire na itua ndirĩ hĩndĩ ngamenya kiugo thayũ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wakwa kana ũharagania waruta hinyako wamenya rĩa mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ Hitietagenge wa mutere nayo no wa mutere Tina wita uru no wewe wa mutere original Kamage nawe na kongushagia thakame wana tangi Ingekurimira ngogethere na ngonyute ikombe Koro wina kiongo Kana mutwe mwega
tarenga thimwe othayo wakotana uharagania waruta hinyako wamenya ria muisho ria wanjekanirie ndoraga njorotago ni andu wagi wa ungasta superstar sana moto Tandare sa wange konde devo ya koyode Kumbe wale duera utoria tuira nagia nani Nane mawe kiongo kio mwange korondo makagio nini Konago kamondo ndoe hinyo korago mahinde ine Korowe na kiongo Kana mutwe mwega Tarenga dhimwe odayo wakotana uharagania Waruta hinyako wamenya ria muisho ria wanjekanirie ndoraga njorotago ni andu dama wa mobile spares nyegire geshuwa otoria shuvaga na ndioria wenga atio wauna werorokanagia na ritwa riakwa ohana kenyeoro kerutago gageta morithia thi no unyitereire romia thimũ ngũhe gĩkĩ kĩa mũico korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wakotana uharagania waruta hinyako wamenya ria mũico ria wanjekanirie ndoraga njorotago ni DJ Mac George in the mix. Nirahorera manda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo andũ nĩotumumu ndore mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo andũ nĩotumumu ndore mũndũ mũũgĩ Dama mobile spares kuhana tika iretu Gaini adomeire morika kuma igoro wago kenyandaga kore na thina na gotare newe njiguago kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nongĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩotumumu ndore mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩotumumu ndore mũndũ mũũgĩ Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ongegekoro yotigo wetagwo wendo nonge make muno na no nyendengerwo oyo naguo ndi naguo ngegĩtwatea tando nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩotumumu ndore mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩotumumu ndore mũndũ mũũgĩ usiafudikarikanna Kenya. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Okera Nema kwei wendo ni orio na nige wendo ni mugeria nige wendo ni mugurukia ye tondo ni wandangurukia ni twali ndugu na wangari wendo witoma wali ngumo thutha wa kundenia
nĩndathira akiona nĩndagakiene thutha wa kũndia nĩndathira akiona nĩndacuhia wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩa cũragio mbũcĩri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gwĩta magunyũ. Clement Munyua wĩra nĩ wĩra kweri Gĩkũyũ ndahĩtĩtie mũthuri na mĩaga mothe mũndũrũme kũigua gĩkaya menya wega nĩ kwahĩtana ndĩti yakwa twĩna Wangarĩ yarĩ ndĩti ya magegania Supamera ya kumukumu kimenyo rĩmwe nĩ mũthako Supamera ya kumukumu kimenyo rĩmwe nĩ mũthako wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩa cũragio mbũcĩri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gwĩta magunyũ. Waigua millionaire ithia njoĩ mũno mũndũrũme na manĩ ũrũme na kwanya ũma no mũrũme Ngai warũme tũteithagie iĩngĩca thĩno nĩ nyingĩ Wangarĩ coko nĩ thayũ thimo nyingĩ ndũkaũrĩre twacemania nawe ngeithagia ndagũtigire gĩa thayũ twacemania nawe ngeithagia ndagũtigire gĩa thayũ wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩa cũragio mbũcĩri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gwĩta magunyũ. Peter Disho mũndũrũme nĩ gwĩtigĩria baba no nĩ mũndũ agĩkwenda nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo akũhũra kicino ng'emi ũkona thĩte rĩaku nyama ya wendo arĩa yathira mũico mũico twenda kũĩ wamwĩta sweet ya kũruma kamenya wakĩwa tuothe wamwĩta sweet ya kũruma kamenya mani wacuhia wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩa cũragio mbũcĩri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gwĩta magunyũ. Inoros Finest DJ Mac George Msaperi Rashuria nĩ ũndũ waku tu emethi kamenya ndatoraga weho-inĩ kũndũ kwarĩrio ainene kici nĩ kĩndũ niĩ njarĩ ndona ndĩramenire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩra riko tinĩ nĩ Gĩkũyũ oigire atũire nduĩrĩirwo catifungo ndukĩrĩirwo ngimĩra wĩra yũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria daima njini tigano maina wayathira-inĩ tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũi Ndani nĩkĩo nguoya mbũrire 99 kũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria aciari matũrathime Rashuria Joel Mushende Robo Events Inoros Finest DJ Mac George Msaperi iratũire ngoma gangari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning ndani daima njini tigano kamande inifesta tũronanire ngĩrĩa baransi ya mũgũnda
igĩtire kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua, ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo, ndigũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie, nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie, nĩkĩo nguoya mbũri irĩ mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Musa mwana titherũ nĩtwaikania, makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ, Bahati no Mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe, na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme. DJ Mac George in the mix. Ndokanogete nĩũheaga pole citi nĩ ũndũ wa wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira, na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩmarangagia, tondũ nĩũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie, nĩkĩo nguoya mbũri irĩ mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Alright, asante sana. Gatho cia mwanya kuria muthikiri wa Inooro FM. Atia. Yare ni chonjo. Kone ni kesho. Thank you muno wakarede wale hivi. Netwakana. Manigire vitegi ya bathi na wakilonge gwetaga, iroreirwo nĩ andũ ngerera ondo nyuna mĩanga mĩgacu, wĩra wa ngoro ndũkinyaga ũrayo no gaita maithori, mandigaga maikĩre onge ondo nyuna mĩanga mĩgacu, gucia irio njite wega ũkanyite matũ, nĩũroneka wewe mũgima ndũgatokoyanie maica. Wakorirwo mũkawayo-inĩ nĩ mũtumia wake wa mbũri, aramũhurutania mũkĩrĩa rũnywĩragia mĩanga mĩgacu, gũtirĩ wathiĩ ũgatwarwo igũrũ andũ akĩrimũ tuo kĩrimũ, akinyĩra mbũrĩkio kinyĩrwo nyonyo yaku ĩgĩa mĩanga mĩgacu, gucia irio njite wega ndũkanyite matũ, nĩũroneka wewe mũgima ndũgatokoyanie maica. Wakorirwo mũkawayo-inĩ nĩ mũtumia wake wa mbũri, aramũhurutania mũkĩrĩa rũnywĩragia mĩanga mĩgacu, gũtirĩ wathiĩ ũgatwarwo igũrũ andũ akĩrimũ tuo kĩrimũ, akinyĩra mbũrĩkio kinyĩrwo nyonyo yaku ĩgĩa mĩanga mĩgacu, gucia irio njite wega ndũkanyite matũ, nĩũroneka wewe mũgima ndũgatokoyanie
right, thank you so much. Watu tuambieni welcome. Welcome. Na thimo ciako ciothe kirioni Kinginya na chuku Kakakanyatha manyina wa mwangi Kareka teagu kuna tigakwa Isi thigara nesia umwendwa Na ndinyuaga thigara guku Kakakanyatha manyina wa mwangi Kareka teagu kuna tigakwa Isi thigara nesia umwendwa Na ndinyuaga thigara guku Hello Inor. Jambo. Jambo. Nidhayo. Thank you muno muhea wito. Atia. Ne. Asante. Thank you. Asante baba yangu. Ema wakule wa mwana wa Murang'a. One. Asante baba yangu. Tia na jo dikoda modo makani. Nyumako. Mwikita bomu. Utake nyuaga we. Nyuaga. Haya basi. Rushu tena. Safi. Asante baba yangu. Yes. Alino. Jambo. Mama yangu. Ndira komba. Ndaigua muhia ni angeithia. One hu. Ucio ni makuma munyuthika. Na wira muhia ndageithika muno ni ndamuigua. One hu. Erina ndirakoma. Unanipenda? Ndirakoma. Unanipenda? Ate? Unanipenda? Ate? Unapenda Jomo? Ni Jomo ni ulia. Waitha se? Ni Jomo anyadhira yo. Oh, ni Jomo hii. Unapenda Jomo ama Isohi? Oh. Remora Jodomwe. Na Sohi? Eni. Maheni. Ara Jodomwe. No ni di hard sam ukira Sohi. Jomo. Oi. Nikiuraje okudite kana ni toro. Nesia umwendwa na ndinyuaga thigara guku Kakakanyatha manyina wa mwangi Kareka teagu kuna tigakwa Isi thigara nesia umwendwa. All right, thank you so much. Idiria mundu ena mathina na kona te guthira akayagira Ngai mumumbi ena witikio nena kieha iri ni ihoya riakwa munyumbi owe kihumo kia muoyo uyu ndoka hariwe ngurikanie ciugo waritie ibuku-ini githoma mathayo mugwanja muhari-ini wa mugwanja oya ina nĩ mũkũheo matha ina nĩ mũkuona
ona kana mathina maingĩha mĩrimũ na mĩnyamaro guoya ihoya ota Ayubu Mwathani ndũkandũnye muoyo iria kũhoya ngĩgiĩkaga nĩ ruo mũtũrĩre-inĩ ũyũ oya kĩrĩkanĩro kathoma nĩkĩnyũmagĩrĩria sana ndathoma Luka 11 kamwari-inĩ gakenda ĩra njĩra atĩ ndarigariga Jehova nĩũkũhingũrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũici agũkaĩire mũtharaba-inĩ akĩhoya ririkana atĩ nĩwamuoheire ũkĩmũtua mũgai wa muoyo ona kana mathĩna maingĩha mĩrimũ na mĩnyamaro guoya ihoya ota Ayubu Mwathani ndũkandũnye muoyo Ngai ũkĩnyũmbũkĩire thĩ ĩno nĩ warĩ na bata na niĩ na ndwanyũmbire erithĩke ngwe wanyũmbire ngũtungatĩre ruo rũrũ nĩ rũnyingĩire Ngai wakwa ĩgoka ũndũ thĩna wa ndutia wakwa mũciĩ ũnyumaga thutha ta kĩruru thũ ciakwa itũire cinjetereire riumaga rĩro-inĩ rĩakwa gĩkombe gĩakwa nĩ kĩbemba-inĩ Ngai wakwa gwetoka ũndũ ona kana mathĩna maingĩha mĩrimũ na mĩnyamaro guoya ihoya ota Ayubu Mwathani ndũkandũnye muoyo kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ ona kĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũciamũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkanatuĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmuoyagĩra ũngĩigua heka ũndũ arekire ũtanamuorota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenje kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ndonaga tarĩo makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki
Mũciari ndũkamende mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanwa kaba wa ihindo matarage kaba ciarona no kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩandũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩkaiganu ũceranagĩra na thamaki. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Ndoimire gwitũ mbĩte mĩrigo yakwa yothe Twakana. njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na Thank you. no tũkocio twarĩ nawe baby nĩndoireirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatĩria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tũkocio twarĩ nawe baby nĩndoireirwo nĩ mbura Welcome. Tukisonga nayo alitamati. Njamo wache. Haki njamo wewe. Sio njamo wache tu susonge nayo tu. Please njamo wache. Lehe kiaraga kukĩorĩo gwĩkĩra gĩtũi gĩkĩ gĩakwa no menye nĩonatuĩka wakwa kinya tene. Aya, halo Inoro. Halo Inoro. Ocio Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki Primary Nyeri. Atĩrĩrĩ. Onehu. Mũrata wakwa. Yes. Yende thayo. Ona ni ndi thayo. Na rĩu rĩ. Yes. Rĩu niĩ harĩ mũrata niĩ ngũceragĩra mũthenya wa Saturday na tũkaranĩria wega mũno. Ayo tha na nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wake huyo macaria mũkũrinũ no wa Kamanũ rĩ. Ũrĩithiche Marute wa ciana Mwangi Njogo na Mase Karabu. Mũndũ gwĩtwo ũyũ gĩtonga na JM Menge rĩ. Nĩ moke. Rĩu atĩ mwana rĩ. Ate gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mwana ĩ. No tiguo. Gĩtunywo mwana ikagĩrio mũngũ ĩ. Onehu. No amenya yarĩ ndũ ĩ. Asha. Yarĩ nũgũ ĩ. Na tondũ atumia a tene nĩ mamenyerete gũkomagia ciana rungu rwa mĩtĩ rĩ. Rĩrĩ. No amenya rĩu mahumbagĩra kana hau ũguo. Nũgũ nayo rĩu hĩndĩ ĩno ĩgũka kũmatha mbembe rĩ. Hĩndĩ ĩno kuma mũtumia thutha ĩkohora mbembe rĩ. Nĩ endete mũngũ mũno. Wona yaikĩrio mũngũ rĩ. Yes. Ĩkarekia mwana ĩkoya mũngũ ĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Wairimũ akĩmenyage mwana ũgũikia nĩ kũrĩ mwana rarĩa na atĩ no ũikĩrie nũgũ mwana na ũramĩtunya mwana na mwana nĩ ũragũtunya. Imagine. Rĩu no amenya rĩu hau no nginya gĩkũyũ gĩkarũngagwo ĩ. Yes. Na YouTube nĩ no Michael Ndegwa aka waru mũtũrũ nĩ tũkwanĩria. Nĩ cia gwa bei. O rĩmwe. Twa. Thayo. Thank you so much. Jamaa wangu DJ Mac George in the mix. Bosco. Ndirio ndikirega ona githii-inĩ niĩ ndĩthiaga korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby auti ndĩgũtwa.
Halo Inoro. Aje Mwanyathira. Jambo. Jambo sana brother. Mambo baba yangu. Poa sana. Inda. Unafanya kazi mzuri. Asante, nashukuru. Unazungumza na Joramboro kutoka eneo la Rali. Rali kwero wote. Wote na kauri ujabai. No heho. Yes. No ni ragitoiga kuona rwimbo rwega biũ rĩu tũrakĩigua rugarĩ gũkũ mĩrengeti-inĩ. Mũthumi yaku. Jomo tũtigũkĩari heci abo tigewe ehabe. Doli. Ndire no ni arĩgĩũka. No wende. Jomo, kwanza tujipanga ndio tuone na itakuwa namna gani. Asitafute. Ugeda mweru kana mwiru? Mweru, wiganane irio go mundu muhambo. Miaka igana. Adu working. Mundu tulihota kumukaranga nake uguo. Beautiful. Ni. Habu. Ya na mudo faithful. Ya Kenny Kega. Ama namna gani? Sina namna hiyo. Ama namna gani? Namna hiyo. My friend. Alafu ule. No wede mudu anahika kudukoge. Atikanonya de mudu. Wanahika kudukoge. Asa. Rudi nadu akiandele. Ageteto. Brother, nitukualia. Asa, twali lazy. Yeah, baba yangu wewe. Inda. Idenya wakamune. Lewa purani. Aya. Dana viololo kadendali engesarelia ngoroge kana ngambera nginyango mboka kakuluma nangarogama kavi America na Sumare ona kinya kwa Museveni irendo na gekeno ndali endera kionire to amenyana okare umano to desaina to kare to mauto anyoka toikorokia na gafuga keora na gatumbukiza kaiti okare umano to desaina to kare to Hello Inoro. Yende wendo wanie Halo Inoro, jambo. Halo Inoro. Kamithi nagatopukaria gagosaina na tomasisio twasirova okare umando atothie saina tokaria tomauto anyoka twikorokia na gathufuga kiora na gatumbukiza kaiti okare umando atothie saina tokaria tomauto anyoka twikorokia na gathufuga kiora na gatumbukiza kaiti. Inoro's finest, DJ Macjoji Sapiri. Umaro igatea. Nemwe ondakaragia baby, kakwero thie fio moireria, nanga kumburo kuti kitoko, Facebook Twitter na ngoro, tigane githenya kamune, uhoreragia ngahorera, tondo yakanywereire otene, riria mbia ciare cia njomo, okare umando tothie saina, tokaria tomauto anyoka, tuikorokia na gathufuga kiora na gatumbukiza kaiti, okare umando tothie saina, tokaria tomauto anyoka, tuikorokia na gathufuga kiora na gatumbukiza kaiti. Danire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe
twanena neneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendo thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga akamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makĩngi wega na tũmagego twaku twairiria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanagĩa na ũngĩ ũndigirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. DJ Mac George in the mix. Maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ kona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte nokenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendo thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩrie na niĩ ngũhĩmbĩrie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie ndũgacenjia wagĩrĩre makĩria. DJ Mac George in the mix. Yetagwo mũningwe kuma gĩthongori orokea kĩmwe kĩa wairera na makĩa maendereo gĩthongori gwitũ nĩ bũrũri mwega ũtagaga iria kana ũngĩnama nĩ bũrũri mwega nyangiricia gwitũ ciĩanabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unde ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkũrĩ thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ mahiga magwitũ nĩ marĩa manyaige nyunjũre kũgita mũkinyĩre mwega wa Itwakana Jana kesia gwitũ Gĩthongori Gĩkĩhota njũkĩ Aha Ciũkagĩra tene maragĩte nyina nĩguo irio ikamathe Tangiricia gwitũ Gĩthongori Ciĩanabu mũno Aha Iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria Olehu Nĩ ciũĩ wega Atia Bora mũthĩ Gĩthongori kuhanaga atia Nĩ ũkũmatha tũngĩ Andũ Gĩthongori kuhanaga atia Naomba nikupore Yotahikanĩtie nayo taikĩte Inda Cera Gĩthongori wone wega wakwa ndũngĩwĩ Jimmy ciakwa yothe kĩrĩ mũtambo-inĩ Aire twa mũhano Gĩthathi gũcingĩra Cera wĩonere ndũkanahe nagio Andũ a diaspora Gwitũ Gĩthongori Jiandae
mono iforaga mondo na ikamwira pole na ikamumagaria unesio ibega siako vara mode Ozambe. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Halo. Jambo. Halo Jamo. Jambo. Yeye mwenye mlima Totri Molo. Baba yangu, how are you doing? Baba, nimeamuka niko gangali. Baba yangu, wow. Kabisa Jomo, habari ya Nairobi. Lovely. Hata hapa ni rabri. Let me come back to Kenya. Now I'm American now. Oh, what? Say I want to go now. I want to return up to Kenya. Let me go at the airplane. Then we go home. Yo. Hey, baba yangu wewe. Rashoria. Oneho. Kabisa leo otherwise kora gate Jamo. Dai mwige. Wega taguo. Nanga gena. Wega na minga kena no akimenya ru. Rashoria no etumara tukikaikie miaka twina njoro wake huyo. Oneho. Na mwagi wa njogo. Oneho. Ginya wa kamanu. Oi. Aruse wacia na ndwasi othe ithuothe tondu twigikabu kimweri. Ya kega githoga nari. Ni aciari akwa acio othe. Kabisa na kega agaikarira giti. One. Agatitari hatha ici ni ndaigua maiko ndego ai. Akiuga ati njuke mahiga nani ndakwireke njuke ndimurira. Shuka Mungu Baba. Washa shuka Mungu Baba na ushike Bosco. Sisi kule watu. Yes. Otherwise githa Jawahiro tini agioke nigetha acoke nake agicangire nigetha kigwe nitwakiria mwaki wa Rashoria. Oneho. Otherwise gutikikire na uru mundu gwito niguretwo ngogethie ni mundu gwito Njogu Njogu MCA no tene tukimara korgo mekajura Mustafu haraka ajira ndatonya Rashoria ni salimie Jomo sana. Asante wega. Hata nasikiza pali alipo na watu ya haraka yote. Anakodwa ni vitima. Wetagwo haraka. Oneho. Otherwise mundu gwitwo njoro wake uyo ni oke wa kamano mundu gwitwo ruce wa ciana mundu gwitwo ndendani githenya hiroti na mundu gwitwo Beni Gethu othe ni moke na mundu gwitwo amuna. Tonjo no shike no nyite Bosco ndigai kore wamuna. Akire niguo. Na wadama wa Karatu. Asante baba yangu. Thank you very much. Moira twetere madama umanji. Akire niguo. Tonjo. Rashoria. Anoyo sese niere ha kuwe nawe. Inoro. Osiwa de inoro do tu agia. Kinya puro kairete. Inoro. Osiwa de inoro do tu agia tuyo. All right, asante sana. Songa nayo hore tamati. Akinega. Haya basi. Kisha ikakwama. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya basi uvunuko kuli. Halo Inoro. Jambo. Halo Inoro. Jambo. Hello. Yes. Fiti sana. Hello. Jamo wacho. Nera studio. Ni jamo. Itaangalia
Avita ko. Jomo wacha. Haya basi. Sari Noro. Hello. Jambo. Jambo sana Jomo. Jomo wacha. Mimi ninaitwa Tawa kutoka Kiamotogwe ni Kirinyaga County. Kirinyaga? Inala kuga? Kirinyaga hii. Utie mando. No uketa kawa kukuli. Atanga. Hii uketa kawa tweterere di kukwikije tumirume. Akyanga. Akyanga kukuli tweterere di kwemere turi kinya tumirume. Na nitwagwita gukuni tugakuthinjira kiguku kiaga. Maheni. Ni diguku ya 25 ndio kana tugakuthinjira kiguku ikia kuona wori pya mutugu. Serious. Ni. Kiguku ni tugakuthinjira mugo kana njoyo wa masajia. Gongale ikani. Ni tugakuthinjira na tucoke tukumagaria na indo nduma. Kuna indo nyingi gukungi kuo tware Nairobi. Thank you takuja. Ni mundu ugwitwa Bosco anathai. Bosco etoro. Na uyu wa Kamanui. Wa Kirere. No uyu ungi JM. Ndimere nani ndamaikia ku na ndimere ni mundu ugwitwa Baguma Kiamutu. Na nduothe Akiamutu ona mo ndamera ndamenditherio tukumwega. Thank you so much. Haya, nawe taguo. Akili ni hega. Haya basi. Good one. Tunasonga na hali ya mati. Ni Jomo Wanyathira na Bosco. Jomo Wanyathira na Bosco. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro ni kuo mucie. Inoro shesheni hakuhi nawe. Salimia turi nawe shingo tukaranetie methemwe we monoro ngena ndio yewe ukijariria ngakira wirorire tu na maigo ne mainge ndirikanaga mainge wananduria ngoro itutana kinya kwendana naneke wonaga remwe tukaga na ngoma ciako wandute gotingekera wandere irio ngakianja isheshe kunga ina mania nganja gogota mokobo nikine mwere abatago tushukuru noti baby ora monako ibe kambururi naririkana hinde mwe tutona tonini shiko tonarata kwa roini magidamira mejaga naridhoni wetu iritu ndikareta kanyakine nawe na kazini ciaku imugukana mitungi natule tomono shiko mwikarathe kwirorera mwana magesanja moka monore mareka wega wametaga na maritwa nyakine ngerutia nditi ndarogira kuota kiura yate niguo nguguciririe ndathiaga kanithe mwe agemetio nake biro nawe wathiaga wengi irigitwo na Kayabau tukuwa kurugia mwaka gwito gutiare na kesha tukire na ruse wanyui ndingirugia mwaka toro ndagocaririe na maitho ngikwaga na ndoko ingiha akinya na yuthi koina ngikona raini ya mbere ore morigaine nake ngaye hinya tendiaririe ore kioya rwembo yukimwita muine nake eso chocha yemoira uje wanyua rugama oigira mokane mweru togeithera twarigaine nuri kuhota mwagi igwire kizunguzungu baibo yale mokongete tonore we wahuririo inukigo jaketini omoromirie na moko mukenja kureranira natukanirwo makeria ndonore twariganetie uyu nake mukurinu ngike munengera guoko nande
nĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ nĩ mũira ithuĩ tũrĩ nawe cikũ tũikaranĩtie metha ĩmwe we mwena ũrĩa ũngĩ na niĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngakĩra wandehereirie ngaikia nja icio ciaku ngainamania nganja gũgũta mũkũgo ningĩ nĩ mwĩre agatagwo twĩcukuru no ti baby uje wanyua rugama oigire mokane mwerũ tũgeithĩre twarigainie mũrĩ kũhota mwagi nĩiguire kĩzunguzungu mbaibũ yarĩ moko ngĩte kana ũrĩa we wahuririo nũkĩhitho njaketi-inĩ wamũrũmirie na moko mũkĩnja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũngurino ngĩkĩmũnengera guoko na nĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Sarafina Nena Hamis Nakanaga kwa kamwe Lionel Boka Asante Wega. Good one. Thank you. Thank you. Niko watu wa studio yangu wanani enjoy. Chats can also be referenced inside tasks to let people join in on the fun. Chat might be connected to a project, so I can see my lists, dashboards, and docs side by side, making... Haya basi. Wanja asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Winston Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama mobile spares kuhana tia kairetu Gaine ndomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire ikĩro ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ.
wendo nonge make muno na no nyendengero oyo naguo ndi naguo ngigitwatia tondo nonge karirwo ni gukirota ndirarota kana hihi ngoro nyumetwo ni ngoma iria cia wendo nongikiona tande moenge sendo kandwire cira ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi nongikiona tande moenge sendo kandwire cira ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi. Philip Waring Image Kuhana tia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge Ongikorwo wanendo anda toyo ndongerekereri onge Otomaga chiganire wega takanaga kionga No gatuma arata kwa inge mesirie ni wathukirie Nongikiona tande moenge sendo kandwire cira Ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi Nongikiona tande moenge sendo kandwire cira Ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi. Jerry Wauchi Oreo 44 Geithiria DCI Mwaji Guadaru Natondo yakwa nenda kimwendira fio na ngerekia Nendioririe mondo yemonda kogwo nendi kwenda gutaro Ndigari totindekane okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa twanyitanire tagekwa na mukungugu Nongikiona tande moenge sendo kandwire cira Ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi Nongikiona tande moenge sendo kandwire cira Ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi. Jorage wa Dondori Eoria Wilson Geitheria producer Jabu Mono Koiganania Timu Wanja Asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Winston Oyo wedoma Rionge otomaga chiganera wega takanaga kionga no gatuma arata kwa inge mesirie ni wathukirie nongikiona tande moenge sendo kandwire cira ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi nongikiona tande moenge sendo kandwire cira ni gukorwo tumu mundore mundu mugi. Nitwakana Jerry Wauchi Oreo 44 Geithiria DCI Mwaji Guadaru Natondo yakwa nenda kimwendira fio na ngerekia Nendioririe mondo yemonda kogwo nendi kwenda gutaro Ndigari totindekane okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa twanyitanire tagekwa na mukungugu Nongikiona tande moenge sendo kandwire cira Ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi Nongikiona tande moenge sendo kandwire cira Ni gukorwo wendo ni tumu mundore mundu mugi. Jorage wa Dondori Eoria Wilson Geitheria producer Jabu Mono Koiganania
Wambua Irene wa Winston Oyo wedoma Toka Thank you so much. Inda good one. Riburega mwana magalia. Tukisonga nayo. Odhamaki ni wada mavi. Hassan Rongo. Odhamaki wanda mavi ya ole aweli roni uoka. Chone kine kia njoka kuna leu ni mukinyu. Getha maine ya pati mojo ananeo nirio wega. Etheine wa roho akionio uria gukarigereria. Eri wande kioro sio tondo ni ugakinyanira. Darora na maithongo na ondo sio leu ni mukinyu. Indiro we kumwera inywe mwendete horo ria wama. Menya muti gathanganie murumie witikio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Nyamũ ĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wa ma. Nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani. Rutani mũru andũ mahoe mĩhianano. Amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa akuo. Mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ. Amwe makĩĩta Jesũ na amwe makĩĩta Ngai. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma. Menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Tonya andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire. Mwana karuma mũciari akaruma mwana. Kĩrumi gĩkĩ ihũre thĩ naguo mũthiro woneke. Andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina. Mũciari akoraga mwana, mwana akoraga mũciari. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma. Menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ. Ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo. Nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai. Ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe. Arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo. Amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma. Menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kuguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Ahujoro rĩa
matikera ndumerire makamenya oro mano matika uheana makaheana goro ria ndu makendaga kuigua ekaro ikagarũrũka ihane nyumba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũgũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme agũranĩrio ndĩroe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũgũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme agũranĩrio Nidhamu Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Ego togia kai wakwana ya wete ona ikege sokia gege ode moko ine maku nyamu ine ine maine giri giveti siaku waonge ota donge oya oya masione mayo maku onge ota no kuega tongia na kira wete ide toto nini twatolea wete tukagana toto agokonia ngano ide toto nini twatolea wete tukagana toto agosokia woko tene de monini Mama wito niokaga na thwiti narekia gutone niacoka goro agatuoya no ndigwiciria nĩ thwiti wia batarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana nĩ irĩ ngano Tongia na kire wete ide toto nini twatolea wete tukagana toto agokonia ngano ide toto nini twatolea wete tukagana toto agosokia ngoko tene mundu eka wega niacokagĩrio guoko ono ngĩathire handũ na wone wega wacokagĩrio
kama Kenya wathire ati nyumba-ini yaku no turathirwo turathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokurigwo thiri ati ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũkuonia ngatho ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũkuonia ngatho nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko. All right, thank you so much, Phyllis Mbuthia. All right, no breda haya. Mimi napenda wewe tena sana. Alijua turabonga nawe. Ama vipi? So, thimu ciakwa ciothe ikire oni. Kiona kĩrĩa gakumenera ndũkamenya kamũra gikaga gakuga ngĩkona ndangiuna kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woya Mũthĩ nĩ kũhonoka ketita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ kiona kĩrĩa gakumenera ndũkamenya. All right, hurry Nor. Hello. Jambo. Kwa rote ya job. Ni aje? Poa sana. Mambo. Poa sana. Niambie baba yangu. Tuzine sababu kimwere. Tunia Murang'a. Karibu sana. Karibu sana. Nina ndo wakendeithie Bosco. Ndikigeria. Na gũthikĩrĩria ondo geithia ndore. Geithia ndore. Ngeithie na mĩkibati. Yetagwo wa Mũthoni. Na aciari akwa marĩ gũtangari. Okay. Asante sana. Uyafata. Kana ndakena nĩ kwamenya. Asante baba yangu. Mũthenya mwega. Kora gĩconoka. Acha. Ruwele. Mina uhau. Mina uhau. Deika. Una be. Hapana sina. Ni kukosa ama ni kukataa? Sio kukosa lakini ndiraria. Niki ni kuregai kana kwaga?
Asa to no alioka. Haya, tetha mundu. Tetha mundu. Negwetha. Negwetha no. Tamoreria hali. Haruwe, hali already. Ndenda mundu hanona. Ena bendige kuga igendo hana ate. Reke nyambe nyone ũrĩithio na rĩ. Ũrĩa ũka. Ndigo ũrĩa ũka. No nyambe ngĩthome ũrĩa kuona. No ndĩ mũraihu. Mũraihu sakondo ndiye ndikire mu. Okay, no ndĩ Joy. Joy. Joy akile Joy ni mũraihu. Kugu Joy ni X. Joy ni mũraihu. So Joy ni herio. So Joy ti waho. Ati Joy ti waho. Ni herio. Haya, wakalede. Usione sawa. Haya. Usione sawa kidavina. Au ni tokonyo? Ni tokonyo. Safi baba yangu. Safi, asante. Asante, nashukuru. Nimeshukuru pia mimi. Ukida rwimbo ruriko kuthakira? Igenda riri. Ruru rwa SP Chege Kufai de Muthuri. Kufai de Muthuri. Ni na wathakira ru ni kuigua ngoro ye. No kereka thimu guo. Airu. Ni matheke. Asante matheke. Asante like na muno. Asante baba yao. Bas ukitisha mimi nakujenga. SP Chege Coño Soso tumeone kaire tukarea Takweraga ndathie kurora Nyeri Kaire tuguthakara kumbwo wega Nitugonotere awandaragiria Kufaire riu gwakwa ni kanyanga Torere ũngĩenda gũka mwena mwene Ndocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabi rũa-inĩ Torere ũngĩenda gũka kuona movie Rĩmwe ndũngĩruta na kambuti Ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Kũbaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torere ũngĩenda gũka mwena mwene Ndocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria Jojo Kairetu gaitũ Mĩaka mĩingĩ ĩaga ngĩrugĩra Na gũkũmagwo ngĩtia onda kathĩ No rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte Ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Kũbaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene
ngĩthianagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. MC JC Kĩithĩria Ndayo Wadite ngĩona cũcũ akĩmatha gũgatuka ethete kinya ngari ya gĩthuka atumia aratake na tata nduta magĩre nguo menywo ndanakunga kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga to rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Johnny wa Fortress Kĩithĩria Engineer Day Def Kenya wĩra makinĩgũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga to rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake